opposition wa supermarket kile. Ona tabara huko. Thank you. Na DJ T254. Asante. Asante. Thank you baba yangu. Aya, thank you so much. Mudhuri happy new year. Good. Tumepatana vilivyo. Jamoda kira karugano romudo gitwo Karo Mwaura. Sawa. Fikie kigati Stefano. Hello. Jambo. Ojo ale muru. Swale muru hali ya yaku. Wala wakamwero. Hali ya tegua na swale muru. Twatida na nyuma hoya ine. Hali ya radio swale muru. Inya tigigua na tuga tukuli radio tugetikira kumehoragie. Tudugu kuhana. Halo ino. Jambo. Jambo. Halo. Yei. Jambo, habari yako? Salama sana. Happy New Year. Wamona. Wamona manake burukinya kanti. Asante sana. Ati ganja ngainya to radio wega na to krio wega. Kusa kungai kado mono makria mono kajara hore iganona. Yes. Jara hore patroni radio wakangara. Mudo wito yago ni wakagira ndo secretary to ambassador. Jara hore mudu ambaye ngito Yeroman. Ika wakiburu church ndamwara horo nake. Jara hore Mr. Moya koro kiburu Hilton Kif. Jara hore mudo mutinyo gena hae na hamona wana ukumuna wadaga wa uko hetago kyangwashi. Asante bega. Etuiso akinya ode ndamagija ode ndamokire nanda jajaga no wamona. Thank you so much wamona. Thaikumika itukidaika ni inyanya. Torete kuinikiriria ne kuinoka turainoka ithui ni na muthikiria wako. Na neje muthikiria ndari inuka egutigwo ni ndo wa mwalimu mucwe. Halo ino. Hello. So do hali ya radio. Academy holiye kuna nai. No era academy holiye. Wala to kindalie. Hello. Hey. Reule. So no akenda gukinde matu orobio. Ata eni komegeta na okotheini negala likekate ona ne kothira mwaki ndamba komekira mwaki-ine. Aya basi. Nikugeretie kuhura ndatinda ngigeria kuhura ai. Ebiare makuikira. Ebiete egothia kuikira nayo wego yahora. Ndo akimake bamitu. Muri okuo. Mwaka mweru. Aya ni. Niĩ nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa no nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yes. Na nĩtuma na mũndũ ũyũ twoka mothe na tũhunjĩria kĩrĩa kũhere thũkenda. No ndĩrathikĩrĩria mahunjio ma mothe mũrahunjia hau. Asante mama yangu. Na mabe kũhunjagio nĩ Ngigĩ ũrĩa wambĩrĩirie nake. No ngũthikĩrĩirie. Asante wega. Niĩ ndĩroima makĩhunjio-inĩ rĩndio-inĩ. Ndũkanetikĩre. Rĩu andũ akwa rĩ na ririkana rũmba rũrĩa ũhũragĩra rũrĩkũ rũrĩkũ rũrĩa wa Naivasha sawa ithe rwaririkana ndauga sawa itekũririkana ndauga sawa tu atondire ndiraririkana kaba kwaria Kenyambe geithia tu nĩngũkwĩra sawa geithia wayo Akamano. Yes. Mwezi wa Kangara. Mũndũ wĩtwo Tito wa Cai. Yes. Ni bakoragwo marigiti, ni bama Gathoni. Na mũndũ wĩtwo Macharia Mokorino. Njoroge wa Kĩhuyo. Okay. Ruse wa Ciana. Noguo cucu witũ. Mwangi Njogo. Yes. Na mwanake wakwa wĩtagwo John Ngara ũnjĩra ndimũgeithagia. Ũngĩ wĩtagwo Steve Kimani. Thank you. Na mũirĩtu angĩ wakwa wĩndeia. Na ciana ciakwa ciothe iria iwĩra na gũkũ kwanyu Gatũndũ ciamũkĩre Ngai. Asante mama yangu. Aja tũtũ nĩtũiguire ũkĩgeithania na tũgeithagia. Nĩmakĩarahũke na maigua atĩ nĩumendete.
na ndina korino mena kesa atumia ndamera kugeithia ni boya thimu ni kumageithia mere makigeithike wega ta wega ni tumendete ndamera mageithike mehaja makiruga na aria angi mekanitha ni mamukire ngeithi na makiruga cia hia ni ndindikirwo thank you Joshua ate mutindikire mundu witu ha inoro-ini one gya kunyua ndigukigwira haha ni ng'aragu na gutire mundu rakiringo ni tha Gwe ndamera maja ni meguguikiria thank you nicio kana guku gacuru kega na cabaci ona nikaria macamukia kari ona cabaci kau niko ngwenda maiga matigotinda makiruga indo nyingi asante Joshua ndukirathimo muno o ndu umwe nawe tukirogania oreria marakara ro mundu gitukaro mwaura Tondu ndimwire na ni uthuire meya nikuguthaitha rigiti-ini yaku irera githithi uthikiririe mehia mehirio mani maithe maitu ndiracitukinyagia mbiririga ukimarumira ruciaro rwao nindaguthaitha ndugakinyiririe nindite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa nindite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa Chuge nini kwihagia igikorwo ngienia roho waku na ndikwenda gũgũtua gĩtumumu ũnyonaga nginyagia ndĩ nduma-inĩ mĩthira yakwa matimĩagĩrĩru nĩndĩtongoretie na ũũgĩ wakwa nĩkĩo ngũturia maru ngĩgũthaitha ũndekere tuma wĩiyũirwo nĩ tha nĩndite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa tire ciatwarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke nginyangage nginyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwi nĩ mĩingĩ tikagerio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa nawe no mũtheru nĩwe mũira wakwa theri tire ciatwarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke nginyangage nginyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwi nĩ mĩingĩ tikagerio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndite thakame ya mũrũgũ ĩrĩa itikire
mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Siakwa aragania mibango ya thũ ciakwa ũtũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke ndumano theri tire ciatwarana Ngai ndokoragia na ũtheri waku reke kinyangage nginyo-inĩ ciaku ũnyitĩte guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwi-inĩ mĩingĩ njikagerio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa ciakwa aragania mibango ya thũ ciakwa ũtũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke yakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra ota kĩũma kĩa tete guoko niĩ ndingĩhatwo mĩgwi-inĩ mĩingĩ njikagerio nĩ thũ athũri tũmagũrĩire maitho na kahinya gakwa mano kanini metereire kuona mũthiro wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa ciakwa aragania mibango ya thũ ciakwa ũtũraga mĩigua ĩrĩa magetete ũtuĩke yakwa mwĩgitio wakwa Ngai hithaga mathagu-inĩ maku gitagĩra ota kĩũma kĩa ritho tondũ harĩ we Ngai ndĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ thĩkahobanĩria nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa nĩndĩte thakame ya Mũrũngũ ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ gĩcokia ngwatanĩro yakwa nawe Roho Mũtheru nĩwe mũira wakwa Thank you so much Karo Mwaura Karo Mwaura ni thank you rwĩmbo rwaku rwega mũno horeria marakara na tukinyirie wega ndagĩka nĩ 20 ile ĩtũkĩtie thaa cigana ĩtũkĩtie thaa 10 ndĩgĩtie ndagĩka oro less than 20 minutes gorogi magana zemani na mweri 12 nĩgugacoka kũndũ gũkũ Hello Inoro, good morning. Jambo. Ndikigua na mũthenya wa ũmũthĩ na rĩkũtĩcio kuciothe no ndathi na mbere na gũciamũkĩra. Haya, Jomo huyo ni Joseph wa Helen kuma mwena wa Kirere. Haya, thank you muno Helen. Joseph wa Helen. Okay. Hello Inoro. Hey. Yeah, good morning. Yes, ni aje baba yangu. How are you doing? I'm well, mommy.
You know whom you're talking to? You tell me who is Yeye Menge or what is it? Who is this now? Jesus. Jesus Christ. Can you compare me with Menge? No, he's a human being. And I know he's my friend. And a son of God. Itago Arwanye. Arwanye, how are you doing, Mama yangu? I'm good, Daddy. Hey, nidakigwa wega nikuwa na Wow. Happy New Year. Happy New Year to you, Mama. Dakena ni gukuigua or kuga kiama seriously. I know. Yeah, tiranairie nawe mwaka hakuhi mugima. In fact, it's 1 year down the line. I know. Otherwise, unaendelea joba yangu? Ninaendelea fiti sana mama yangu. I cannot complain. I'm thanking of the Lord. I thank God for that. Amen and amen. Amen. Kabisa. Nyenda gatige koma by the way itakuwa ringi. Nidakigwa wega biu na ngoro yakwa igwa ina thayo muingi orokuga tu. In fact, message I've tried for 14 times. 14 times itali yaigira. Today. Oh, today. Itali yaigira. Maita 14. Otherwise unaendeleaje? I cannot complain. Kakenera Ngai. Ndio akuona mwaka wa 2026 dino gima mwega wa mweri. Hallelujah. Amen and amen. This far that God has taken us. That is true. Nide na tayo wa Ngai. Thank you. Na ndenda kuishira aliyo the mako Immortal FM. Hello? Yes, gakuigwa? Atuwasene? Yes. Umetoka mbali? I know. Ndia radio ya huraga turuimbo. Ikivanga. Yes. Ndia twathiaga muthurio wetagwo wa Kang'ara. Etagwo atia? Murithi wa Kang'ara. By the way, ni muthuri atubangagia maundu mega muno. Yes. Twathiaga kuria wetagwo atia Mwea. Agatuhe muciri. Yes. Atone dear damn appreciate it. Yes. But I love him. Yeah, thank you. Very, very much. Atubangagira maundu mega muno. Tugathi Mwea. Yes. Tukaheo mucere. Wow. I'm telling you. Yes. Tugathi on a presenters maundu mao mekika moto ni maundu what we used to meet. Yes. He's planned for that for us. Reure. Yes. Omugeithie hari ari. Aciamukire. No mwire tumwendete. Yes, murithi wa Kang'ara. Na murithi wa Kang'ara. Na fans all the Ainoro. Yes. Igusagura okanawo. I love them so much. Wow, we also love you so much. And I thank you, Daddy. Yes. And I wish them happy new year. Yo. And prosperous. No, the way I see. Oh. Okay, nakasira kale kagere. Ata niko sawa. Yes. And we love you so much, dear. Thank you, mama yangu. Ogeithia ndoaku. Yes. Now mere tumendete. And you are together, Baba. Thank you, Mama. Thank you, Daddy. Asante sana. God bless you. Aye. Thank you. All right. Albanye ni edete nyimbo cia country muno makiria nikigumwethera kana ndi muthakiri boro wa Jason Alden, Loving Me Too Long. Pokea hii mama yangu. You've come a long way since back in the beginning. My world, you probably couldn't see yourself in it. We were both doing our own thing, about as different as night and day. I was farm town, rural right address. You were big city, high heels, black dress. Baby, I ain't through rubbing off on you. Now you're pulling out your favorite old solid gold way, London Willie, easing back the front seat or ride it home with me, smiling at me like, baby, you're mine in my own
now, can't never see yourself going back now. Solo cup full of whiskey and coke. Next thing you know, yeah, you're pulling out your favorite old solid gold, Waylon and Willie, easing back the front seat, riding home with it, smiling at me like, baby, you're mine in my old flannel shirt, looking so damn fine. Don't want nothing but some riding around, just behind a truck and the sun going down, living this life like a country song. Girl, I guess you've been loving me too long. Falling out the back of my faded old camouflage cap. Yeah, baby, that's a hell of a sight. It's gonna be a good night. Yeah, you're pulling out your favorite old solid gold, Waylon and Willie, easing back the front seat, riding home with me, smiling at me like, baby, you're mine in my old flannel shirt, looking so damn fine. Don't want nothing but some riding around, just behind a truck and the sun going down, living this life like a country song. Girl, I guess you've been loving me too long. It's gonna be a good night. Yeah, you're pulling out your favorite old solid gold, Waylon and Willie, easing back the front seat, riding home with me, smiling at me like, baby, you're mine in my old flannel shirt, looking so damn fine. Don't want nothing but some riding around, just behind a truck and the sun going down, living this life like a country song. Girl, I guess you've been loving me too long. Loving me too long. Thank you so much, a good one. Bora tukinyiria gatha inyanya katukireka ni mirongo iri na kenda atikireka oro inyiheire mirongo itatu oro tukiumagara. Yes, kutigire mokoma mundu gwitu mwalimu mushwe. Hello, good morning. Tomara wakwa ni mwega muno ukiria naga wa yours wa mwaka mweru mwega biyo. Ucio ni Ngai ni turabatara kuma tukinyetie na riu agitutwarithia na mbere ri. Yes, ni ti mwathani ndakwira wakamanu kuma Kirere ni ndaigua cucu ari Muru na wa mbere ni ndakena igarari kinya Kirinyaga. Mundu angiheo kuru tocio wa mutumia ucio na hinya uguo no ngima mwega wa mwiri ri kera Ngai ni wega tondu mutumia ucio na miaka yake ni okite kinya guku gwakwa. Ngai amurathime na mwike wega na andu ake. Yes, tutigiriganwo ni patroni witu Dr. James Murithi wa Kang'ara ICCUGW na mutumia wake na family yake. Oguo raigua gitaririo hau ni mutumia urahota kwaria Kiingeretha ri. ndakwira ano Kenya mukiugio kire na meri ni kuria na nginya thamaki cia iria-inĩ itiakĩmenyire akatari mwathani. Onake akĩrathimwo na ririkana history ya Inoro oteria cucu arĩ Muru tondu cucu arĩ Muru andĩkĩte kĩrĩa mabuku maingĩ kuma rĩrĩa Inoro yambĩrĩirie na atangathi othe. Yes, mutumia ũcio na kĩheo mũndũ ũgwĩtwo Tito Acai wa Marigiti rĩ ikwenda riganire na ndiĩrĩgĩte kũigua akĩhũra thimũ anga ena wĩra mũingĩ mũno rita rĩrĩ gake ngwĩciria nĩ keruĩte. Tito Acai gake nĩ keru mena mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ rĩ. Yes, ngwĩciria marĩte thigũkũ mahoreire wega. I know gĩthĩna harĩa arĩa geithĩke na wakaro wa Njija akĩndirĩ. Yes, nĩ watene mena wa kũmenya thĩinĩ wa ceceni ĩno kũhũraga thimũ akumenya nĩwe wokire gũkũ gwakwa akĩnjĩra watũra wandĩkaga message ko kamenyeka ndũhũrage thimũ ndũhũrage na ũingĩre gacorija. Yes, nake akiumĩte gũkũ gwitũ nĩguo akĩgeithĩke harĩa arĩ etagwo Mariana. Yes, akĩgeithĩke harĩa arĩ nĩ ndĩmwendete. Thank you mama.
na ngĩũka gũkũ mwĩrĩ anjarĩrie mse Mwangi Njogo na Njoroge wa Kĩrio na Macharia Mũkũrinũ mageithĩke ona kinya Njohi ndakae kũriganĩra na Mũngiristi original arĩa arĩ na Arusha wa Twanai othe na Mũgo wa Vidani na Njũgũ na Waleso Njũgũ na Waleso nake nĩwe wa kwandĩka message iretĩkagĩra kũhũra thimũ na nũgatene wanja redio yake ndĩthengaga Inoro tene tene kĩu nĩ gĩkeno kĩrĩa tũrabatara mũno na mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Njagoni harĩa arĩ onake agĩkirire rũkira no nĩakĩandĩka message na nĩwe secretary witũ ũguo aigua atarĩrio nĩ mũtumia wa Gĩthũngũ-rĩ mangĩgĩtũcokanĩrĩria this time no tũkene orona ithuĩ akĩrĩ handũ hega na ithuĩ tũcemanie nani ngagĩũka itamaka tanjũria ũguo no ukei we nĩ kũria ona twarwo nĩ harĩa kĩrĩa Mũrang'a Ihũra stadium handũ tũrarũmarũma kanyamũ ũkũnyona habi takwĩra ũguo na nĩ ũndũ mwega na handũ hena kanyamũ kangĩnyuo handũ akũrũmarũma kĩndũ tũkũrĩa-rĩ na gũikũrũkia tũikũrũkie wega biũ Theuri wa Injini ageithĩke na Ndirango wa Banko na Mũna harĩa marĩ na mũndũ gwĩtwo Maiko Njogu Ilo Agacĩru wa Rumagogo na JM Menge nake no ũmwe athuri arĩa tene mũno thĩinĩ wa Inoro mũndũ gwĩtwo Beni Gĩthuro onake akĩgeithĩke Mũtarajiwa na Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ nake no wa tene we nĩ mũndũ wa bata mũno pole sana mama yangu ndo akimake juno tugwetha na rorigi muruto Bethi Chege wa Gacarage nĩ ndakũra njĩra njamũ good morning kuma mwena wa Kĩganjo Thika na kupata vilivyo Samuel Njoroge ajira njamũ geithĩria Joy wa Macharia na mwaka mwerũ dakana daka wagwe sasa thank you so much Samuel Njoroge Babu wa Jega kajira happy new year Jomo haya habari ya mwaka mpya ni mzuri tena sana udogo tu Kim Nidaku na jira Jomo happy new year tena sana kuda kwa hituko ogu ni kulia live mwena wa Facebook page ya Inoro FM alethe makile live magaitheke muno makiria mimi na wapenda tena sana dakika ni 34 ni hituketie thaa 10 cia kiroko ala Inoro aya basi tilutagaja ili ne kunikiriria riu mari kubutigana moko kana butige gitine giki mundu gitwo karibu Mũkũrinũ ne mugutirithania nake thiku ici tigarite na ni abega ikirie oro kidogo nitarudi hapa tarehe 16. Hello Inoro, good morning. Hello Jambo. Salama sana. Niko fiti. Ndio Agacĩru kuma na Mũgo kina ngofu. Dai kuigwa. Ego mwe mrata wako tutawaka mano murete muno tondu netutara hundu huingi asante aniji jara kaniro ati bro na John Githenya ama akatu na pita Githenya na pita Serere wabire ende miguere mwe tene utuko Njoroge wa Kĩrio na Njoroge Mũgatundu wagidawa enda ina theuri na mũndũ gwĩtagwo Jagacia Mani Cia papa mkuma Mũgo na Wamĩrĩ wa Mũrũngarũ na Jane wa Gĩthĩga na Jane wake wa Matungu na kirete muno mũndũ gwĩtagwo wa Third Boyfriend mare mũthuri wa tawa na kama iki na wa thoko mũndũ gwĩta Mzee Mwangi Njogo ni Gĩthuna JM Menge na twasi wa marigitire ni makire tito athire kuoka tito achai twasi agĩkirĩte mũno ndĩbuonaga hĩtũka ũguo mwena wa Eremethi kwenda wokire ũguo yani ndake na mũno waona makona mwaka mwerũ mwega asante pia na wewe okay na mũno haya good one thank you niĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa gicokerie ndoka twĩrane bye bye. Gogana maweko make ucio mũrori wakwa njugewe nĩajiganĩte nĩahete thayũ kũna anyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akeninĩra kĩeha
Jesu de sawa Ona kianga maodo maige Maria me de tonia do Ona kianga otoka moige Ina Jesu de sawa Githeti thatu shidoirie Kona te dere o moyo Ti kwagerera gukirage Ni utugi na thashaku Ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte Ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Guthera newe wigete-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa Rashuria nĩ tabarĩra ya Rashuria Kaina mbĩrĩria gũtũ wenda tũrĩkanĩre tondũ thamaki ũyũ waku
gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma. Ndakinyaho ndakuoire ugituika igai riakwa ndaguthaitha wionanie niguo andu aya mamenye ona gwaku ni kuri indo itaumagwo thutha nikia muthenya wa gushoka ayokadirikana ndukanatige kwagoma muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma. Twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikitie gĩcuki nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio nĩo ĩkũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma. Ngai wakwo thaithago atia ugacokia na ihenya nina gico noko giki tungate ndwegutungate naguo thi uyu munyukue uhake maguta niguo mwendwa waku arure endwo ni andu nawe Ngai muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma. Igugutetia Jehova hanotaka na karia gathirikagio ni tuki ithe wakwa ri kuraihu papa witu riria ugoka undehere mugate ndarianinga riganirwo ni wagi wa miaka mingi muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma muthenya wa gushoka ayokadirikana igiaturete muthiku ndukanatige kwagoma.
Asante wega, thank you so much Jero Thiga. Ribura kerega muno ugakidirikana mwathani ndukanariganirika wega kamwe ndaneka ndukanareke mwathani gahinyiririka mathina-ini kawega kamwe tu ukareka kahonokire raturane bye bye turutha ici ciandite wega ndagika ni cigana ndagika ni 12 nigetha gutigire gitigiki gutigire mundu ugwitwo Mwalimu Mushwe oke akunengererie 3 million muthe mundu igua wega nasikia mzuri bala we githina mbere ukigura bocha ciaku not kugura bocha gido ucokia ciuria nyingi fatani korwo ati we ni gimaini kana uhigirirwe maundu megi Inoro we together tira ira itheru 3 million mwaka waku wa 2026 wambiririe na irathimo Aukere maine kia metamayo nisokiugera rutoke uhoro amerire ngodathie ugwono gwogoka dathie kumuthagathaga sikaro ugwo muna dathie. Haya basi nidatoe thimu igire akatatu no kuhoya tukuhoya tirane bye bye. Hello Inoro, good morning. Kwanza kisha kapotea Hello Inoro, good morning. Jomwanya thira. Huyo ni mukera wake hotoka bathire. Yes. Bado niko chonjo, niko gangari baya mbovu. Asante sana, nashukuru tena sana. Happy New Year daddy. Happy New Year, bye bye. Wishire mashabiki mothe ma Inoro FM Happy New Year. Yes. Kuma Kamano. Yeye Mege. Onehu. Elija wa Muturi muno. Wa Makaro wa Juja Akidi. Yes. Ya Papai Murugaro. Wa Gasheri. Wale Magogo. Na ginya Makaro na Isidire. Yes. Dimere the na mashabiki maria mothe makururi. Na wapenda sana. Nakupenda pia. Dimedele Happy New Year 2026. And you too. Hiyo ni moja, ingine moja ya mwisho na ingine tunaomba. Gentlemen, thank you so much na mudogo wetu K Melvin Koi. Hello Inoro. Hey bro. Jambo. Mambo vipi? Fiti tena sana. Gedha kimetulaba lakini tuko mwaka mpya. Tuko mwaka mwingine sasa. Tumefurahia sana. Nashukuru pia. Tunapuna masaa. Tunakejira mashabiki na matije maikale wega na maikale mwaka mwega wina umisi. Ona wetaguo ugena mwaka mwega wina irathimo cia Jehova. Medama makarati. Inasago tolomwe. Diala magiza. Asante wega. Karibu. Barikiwa. Muna ndathie guo no guo goka tariki 12 akathini wa tabarira ya kuihuria maundu makwa magicokete uria magibatie kana magikoragwo ni mtu wa maana tena sana. Hali Inoro. My brother, Happy New Year. Happy New Year. Beba ni wa Mukugi. Beba ni wa Mukugi ni kuigwa ta kuhoithia. Mjire basta. Ate kaiwa bate. Jogo yakwa ni mwaka ni wathira. Kwa date demetume mode. Tumuonya mu. Oginya demetume tode rudire. Ile digwaga. Atkire niguo. Yatoe. Thank you baba yangu. Thank mwathani rucini rwa umuthe ni twagutia muno na twakwambararia makiria muno gukunyihiria na gugucokeria ngatho Jehova Ngai ni ndu wa gutukinyiri mwaka uyu watuhe Jehova Ngai ni twamukira na ngatho mwathani na tuga ngumo no goci gucokerera mwathani no thina mbere na gututongoria mwaka uyu mwathani utwerekererie na kuria kwina irathimo muthamaki uritha Jehova Ngai utume turanwo na mauru mwathani ona mirimu mwathani twahoya turanwo nayo mwaka uyu watuhe Jehova Ngai ni gukorwo watuhe mwaka wa irathimo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki mwega ni twagucokeria ngatho na twagutia na waria arwaru mwathani me mathibitari Jehova Ngai twahoya atiriri mwathani we uhonanagia kuhetukira mitunda yaku mwathani utuika wa kumeka maundu mega Jehova Ngai nacio ngumo na goci no igugucokerera
Jehova Ngai nĩ ũndũ wa arĩa maumagarĩte Mwathani ũrotha bendera yaku ya thakame ĩrothi na mbere na gũthamaka thĩinĩ wa barabara citũ Mwathani rĩrĩa twakũma nĩ ikuũ Mwathani na mĩtino yothe Jehova Ngai andũ aku makiumagara Mwathani tondũ waugire ũriumagarania hamwe na ithuĩ na ũgacoka tũgĩcoka ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ rathima andũ aya Jehova Ngai makĩria mũno arĩa megũthiĩ magũrũ arĩa megũthiĩ na ngari arĩa megũthiĩ na mũgithi ona arĩa magũthiĩ na meri na arĩa marĩthiĩ na baithikiri na nduthi Mwathani ũrĩa mũndũ ariumagara Jehova Ngai tondũ nĩ ciĩranĩro ciaku atĩ ũkaumagarania hamwe na ithuĩ na nĩ ũgacoka hamwe na ithuĩ twĩna thayũ Mwathani ingĩra andũ aku Jehova Ngai twahoya atĩrĩrĩ Mwathani Jehova Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe nginya ceceni ĩno ĩtũheaga kamweke ga gũkũgoca na gũgũkumia Mwathani mwaka ũyũ ũthiĩ na mbere tuĩke nĩ mwaka wao ya gũthiĩ na mbere na kwarama na gũthiĩ na mbere na mĩtambo yayo Mwathani kũgĩa hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atangathia yothe nginya njomo Mwathani ona mũciĩ wagĩũka othe ũmarathime Jehova Ngai tondũ ĩno nĩ ceceni yaku mũthamaki ũrĩ tha macambĩki mothe Mwathani no mahingĩrie bata wao na cioneki ciao mwaka ũyũ Mwathani wega waku Mwathani ũtwarane nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani mabataro mao tondũ nĩ tũĩ twamarehe kũrĩ we mathĩna maitũ mothe twamarehe kũrĩ we Jehova Ngai nĩ ũtwaũraga na tondũ wĩ Ngai ũiguaga na ũgacoki mahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ihoya rĩrĩ ndahoya Ngai mwaka ũyũ mwerũ ndahoya atĩ Jehova Ngai tondũ ti gũgwatha no nĩ kwĩnyihia mũno Mwathani ndenyihia atĩ Ngai andũ aya aku Mwathani mabataro mao mothe mwaka ũyũ ũmakuĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ naguo wega waku ũrotũũra ũtwaranĩte nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakena tondũ twamũkĩra mwaka ũyũ twĩna ngatho na tũihũrĩtwo nĩwe na ũrĩa twauga atĩrĩrĩ Ngai tũtiĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen and amen and amen and amen jamaa witũ thengio ndendani witũ thithari macambĩki mothe yes itegũcagũra mwaka ũyũ na Ngai amarathime nawe hingie merirĩri ma ngoro ciao asanta ũgegeithĩri mwarimũ hau oka mwarimũ no nginya arĩkĩgeithĩka ĩni no mwe ndĩmwendete mũno ndĩmũthikagĩrĩria mũno thank you brother ũburathi gathakangĩ no nginya ndũkariganĩrwo no nginya thank you so much dada wa mkungi thank you asante baba yangu makeria atuire kwa bata kematire aro maikarie komutigo guo asiana cia ngoriai amunda mutiga werore joyi negothaitha awai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtika kwa magerio-inĩ ũguo mwana ndathire ũguo noguo ngoka atĩrĩ tindũtanganja thank you so much ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria mũrekani na niĩ thiĩ njikĩrie wiki ciakwa igĩrĩ ngacoka gũkũ tarĩki 12 thaa ici ndathiĩ gwĩkĩra thuti ĩngĩ ndagũrĩirwo nĩ Mankush mtumia mũrata wake wa kũrĩa Jomoko rĩa ndĩremunda ũmũthĩ ambe nginye merĩ kana matatũ njĩtagwo Jomo wa Nyathira ngũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo mwarimũ Mũcwe oke nigetha agutuge niĩ nĩ ngwendete mũno makĩria bye bye and bye bye for now nginya ngacoka rĩngĩ may God bless you kinyite cio na watuire mumete thutha na rĩrĩa takinyite cio na watuire mumete thutha yorori komenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha yorori komenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha nĩrĩrĩirie gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye ciro nĩrĩrĩirie gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye ciana nyingĩ gũtirĩ ona mokaririkano yaya
ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkaririkanwo nina na ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo nina na ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye Samuel ndoke mwana jaya shiro nano nginya betonyire Samuel ndona go kwerikana Samuel yona go kuma Jehova Samuel ndona go kwerikana Samuel yona go kuma Jehova shiro nderi yego kinya ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu noko kĩngĩoneka ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinyakinye kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mũtumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Jomo wa Nyathĩra na ndaigua tondũ rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũhoete na nĩ thaa 11 na ndagĩka rĩu nĩ hĩndĩ handĩte thaa 11 wa mbere nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ wĩra mwega Jomo wa Nyathĩra aruta ũtukũ mũgima na rĩu tondũ ũtukũ ũcio nĩ warĩkia gũkorwo ũgĩthira na niĩ njĩtĩkĩria rĩu gũkorwo ngĩingĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega njugie atĩ mahinda maya ngĩũka nĩ ndathitũka mũno tondũ ndiĩ ndona jamu ya thaa 10 na rĩu nĩ ndakorwo ngĩmĩona rita rĩa mbere kwĩna jamu kwanja harĩa Roysambu nene mũno na nĩ ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria kũrĩ birithi cia Kasarani nĩ mũraruta wĩra mwega mahinda-inĩ maya maitha wĩ ndacokeria birithi cia traffic ngatho no nĩ mũraruta wĩra mwega mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũrakwamũra jamu ĩyo na nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ gũgĩkwamũka tondũ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ mwega mũno nĩ kũ-direct iria irauma hau roundabout-inĩ irorete na Nairobi icio nĩcio mũrakorwo mũkĩeheria na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ mwaũruta na njĩra njega mũno. Good morning, rĩu nĩ thaa 11 na ndagĩka 2 nĩ wega njuge atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mbia ciaku na nĩ wega njuge nĩ ciringi milioni 1.5 nĩ ũndũ wa harĩa haragwetwo milioni 3 mweri 31 mweri 25 yarĩ ciringi milioni 1
na nuthu naguo umuthi milioni 1.5 nigetha ciothe ciuke milioni 3 ni njui hihi wahota gukorwo mweke uyu hihi niguo ragietereire na muthenya ni wajia mweke niguo uyu nindiraririkana wega muno muhotani kana mundu uria ndeteire Chris ya 1.5 million ni mwarimu urandikitwo ni thukuru yaririkana etagwo Lea kuma kuria mwena wa Kinagofu asa Kipipiri ni wakuma kuria mwena wa Kipipiri mwena wa Wanjohi no muthi mawata ukorwo ari muthenya waku ndenda woe thimu yaku riu uge milioni 1.5 Ngai akurathimire *236 *2 hash milioni 1.5 uguo iri ya mundu mwe toria ndeteire ya mweri 25 riu umuthi ahota gukorwo iri yaku no imagine ingigwitira uguo *236 *2 hash na tukwatia na ruru rwitagwo Ngai ni sorry na hiyo wahota kunjira rwa mbere biu Ngai ni sorry ndageria na ndakoma na we uri ngari-ini mahinda-ini maya tondu kwina ngari nyingi muno mwena wa Nairobi onawe no ugerie no igikinya thaa 4 ukorwo uhingurite thimu *236 *2 hash Nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre akona tarĩ we wombirwe kĩmenyithia kĩa mĩtangĩko hĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku twamũkaĩra nĩ iguaga ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia ndonete ta wariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyombire ithe naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai rĩrĩa niĩ ndanyariirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ na gĩkeno o rĩrĩ ndorĩtwo nĩ hinya Jehova we ũkĩhe mwĩhoko nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia kĩrĩa gĩatũmaga ndangĩke ndaroraga arĩa marĩ mbere ũimanie ngariganĩrwo nĩ kũrĩ methutha makĩria no nĩngenaga nĩ kũmenya Jehova we wĩ mwĩhokeku mũndũ wothe ũkũrongoragia ndagaconoka tene tene nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai nimenyete nĩ ũnjĩciragia kinyete mũthia maũndũ makamũrundĩra kĩmenyeie na mwĩhoko Ngai ndarĩ hĩndĩ akamũte ona ihuhũkanio cingĩha cia mathĩna kana mĩrimũ menya ithĩna ndũrĩ mĩri na mĩrimũ ĩyo no ĩthire nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane cori Ngai
menyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ino nduma ya kũnyararwo ũtheri nĩ ũrahũra ũni nĩ aramanona yo twarĩre tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa twatirĩrĩkire Jehova ũtarĩ waremwo matũ makene matũiguĩte nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia ĩno nduma ya mĩtangĩko ĩno nduma ya kũnyararwo ũtheri nĩ ũrahũra ũni nĩaramanona yo twarĩre tũtingĩtũra twĩcokagia nĩ ũrĩa twatirĩrĩkire Jehova ũtarĩ waremwo matũ makene matũiguĩte nĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩ kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndũigane sori Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia yes rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Ngai nĩ sori na Ngai nĩ nyonete nĩ ũnjĩciragia thaa 11 nĩ weno ĩrĩ na ndagĩka 9 gatheti ya The Standard wash haven gũkũ nĩ kũrĩa maũndũ magĩkoragwo nĩ wash haha hatirĩ nganja nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno ũrĩa ndawa ikoragwo ikĩgerio gũkũ Kenya ndawa cia kũrebia ndĩrageria kũrora speech ya president gatheti-inĩ na ndiramĩona no ndakĩmĩona no wega nĩ ndaiguire nĩ ararĩtie maũndũ na arauga nĩ akũhũrana na kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia kũrebia tondũ rĩrĩ kaĩ wĩra wa thirikari ũkĩrĩ ũrĩkũ na reke njuge mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ angĩahũranĩte na ndawa ici na nĩ ageretie mũno na njohi nĩ yahanĩte ta yathira mauti Kenya tiga thake rwĩmbo rwĩ haha tondũ hihi nĩ hĩndĩ gũkwanjia na kana ngarigwo hihi nĩ mendaga kũrũa nacio kana nĩ atĩa by the way, happy new year. Nigetha tukiuge riu ni mwaka uyu wa 2020 ni happy new year ni mwaka uyu wa 2026 ni 1/1/2026 by the way ni happy new year ni koguo riu mwaka uyu ta imagine ngikurugureria mwaka
ona tini kukurugureria niwe okwirugureria mwaka na kirathimo oya thimo yako *236*2# hinya kanyamu gakuhura wahinya kanyamu gakuhura rumirira mitaratara no ucokie ciuria igiri warengo ciringi igana no ucokie kiuria kingi weterere hatire nganja thainya yatigia ndagika 5 bururi wothe wa Kenya ukiguaga niguo ndiretanira ciringi milioni 1.5 *236*2# hari mundu umwe toria ndeteire mwarimu ugwitwo rea na mwarimu ugwitwo rea andikitwo ni bodi na tondu andikitwo ni gathukuru fulani yarandikitwo kana ni thukuru fulani yarandikitwo huko Nairobi ona ndoe kana ni agucoka ihi weka yake kurathimira milioni 1.5 ni kirathimo giaku ira Ngai rurugiraruigwire rurangenia muno kirathimo giaku akurehere nginya nyumba na tondu arakurehera nginya nyumba ri ndokinya ugikorwo ni wacokia kiuria ni wamenyana na Inoro *236*2# ugikorwo ukugeria riu kunjira ipiro yakinya nyiko kirathimo giakwa niguo nyonire ni Elijah akoragwo ni igogo ri na nyama iyo no kinya giko yakoragwo iri hiu uyu ni undu umakagia muno yakoragwo hihi iri hiu kana uko makiriaga njithi hindi iyo igagukora nginya nguruka-ini irekia kurehere no gutiri undu tungigiuka gwitire utagererie *236*2#.
marwetagwo kirathimo giakwa Ngai no kikinyire muthenya wa umuthi ni ngoretwo ngiuga ati thirikari mwaka uyu na ndio kana hihi thirikari ni irakira uguo geci ruo ruria ruri na aciari ugutiri undu ukoragwo uri mugathi gitagwethera mwana thukuru na nikio mwana ni yeragwo thoma biu wiyethere thukuru riu uyu mwana ni athoma wega na ni ethera thukuru na ni akinya handu ena points iria ciagiriire thirikari nayo igathigithania guthigithania ona mwana uyu ndaramenya niki kirathi na mbere reke njuge uyu ni undu muru na ndigwiciria nicha ni kuhera thirikari ino ndoigo guo tondu tariu gukioya no hindi no kuroya naguo Starehe Boys Center na riu Starehe Girls Center matioenaga ta andu aya angi tondu moyanaga gicunji kia 70 harĩ 100 kia arutwo ni andu aria matangihota kwirihira na nginya riria gutari mundu ungi oro wothe thiini wa Kenya institution ta Equity Group Foundation na aria angi matanoka Starehe kuma 1959 no yekaga uguo magetha andu mangirihira ciana iria itangihota kwirihira na ikarihirwo kuri andu angi nao mangihota kwirihira nao makarihio goro hanini ni gicunji gia 30% o magiteithia matangihota kwirihira thukuru igathie na mbere muno andu aingi manathomera thukuru ucio mundu ta Peter Kenneth athomagira thukuru wa Starehe Boys ona magohoyo urari professor uyu wari professor nari University of Nairobi Vice Chancellor na niwe wa Mr. Biraizithirie pio na akiario Starehe Boys Center and School riu hindi no kuroya naguo ri thirikari oro ino ri yerire Starehe uguo moyanite kuma 1959 ucio ni urimu na totioi niguo yameni koguo riu makioyanirwo ni computer moyanirwo ni computer riu iyo gwisia Starehe Boys ni marutire wira munene muno mundu ura wina ugi ukinyaneire ni aranjerire nginya governor omwe niwe watumirwo nginya kuri president ataririo riu ataririo nake arera ayaki ikayo uguo kwagiriire riu ta imagine ona ngatheti ya The Standard karatathi ga gatano erauga hari murutwo uroetwo Alliance na akagura nginya uniform ya Alliance riu ena marua ma guthie Starehe Boys muthenya wa ira ni ndirakwirire hari muciari uki na ira nie ni ndirakwirite na no ndakwirite horo wa Starehe Boys hari muciari uki ura we onio in this few around the Starehe Girls aroya na ni ayuritie kindu giothe kiyuragia tondu ndai no hoti na mwana wake areka wega muno arathiire kurora kiroko nigetha arutithie marua arakora riu ningi mwana wake ari thukuru gwetwo Merehiru riu ne atia riu amuciari ucio nera cokire arathie kuria Starehe na aramera akenda kumera ni njiuritie na nie thie no hoti aracoka arakora ira gutirakire na administration ndirari tondu umuthi ira gwarakire mweri 31 no muthi ni thiguku gwiciria ni agucoka next week no giki ni kiundu kigarie muno na gutikoneka kiundu kia muthemba ucio na niguthie na mbere ni ndina interest na uhoro uyu muno tondu githomo gutiri kindu gikirite githomo thiini wa Kenya tari uraigua CS Ogamba akiuga ati mieke iri irariho ni 20 ya mathukuru maya manene ndangiragitwirite arutwo 20 marakinyira ha 0.7 ona matigikinya by the way gwisi gukinya kindu semester 7 niyo 20 niyo magikire thukuru ici full stop the top school are for the top students riu ngira niyo ici ngianga CBE ya gando ni cia ndo anyway thinasara na ndagika 22 ni ndirenda gukuhingicwo umuthi tondu milioni imwe na nuthu ndinama na gwitira mundu umwe ingigukinyira ni ugutura uririkanaga muthenya wa umuthi ni ugutura uririkanaga mwaka uyu na ni ugutura uririkanaga Inoro na ni ugutura uririkanaga Ngai waku ndwaranirie na Inoro ugwika atia uguthie hari uhuragira thimu na ndugende guteithio ni mundu hari uhuragira thimu na riu ira ni uraiguire mundu uria ndireteire
arĩ wa kũrĩa Ngoru ĩkoragwo kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ mũthuri rĩu ũrĩa ndĩragĩteire nuthu mirioni no ũmũthĩ nĩ maita matatũ moguo ũhihinye star 236 star 2 hash hinyaga kũhũra ndĩrenda kũgeria nĩgetha nyone nĩ njega biũ cokia kĩũria kĩa mbere nĩndacokia rĩu ũka ĩrwo rĩu wĩkĩre pini wekĩra ũmenye maũndũ maku nĩ magĩra star 236 star 2 hash na ndũgakĩrie maita merĩ nĩ mega na nĩ maiganu star 236 star 2 hash na rĩu mũhotani akiuma ithaa rĩrĩ ciatigara ndagĩka 35 rĩu rĩ rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ngai no akũrute from nothing agũtue something ta wĩrĩ ũguo Ngai ena hinya wa gũkũruta from nothing ũtuĩke something star 236 star 2 hash something to become someone. I know I from nothing. I go to something to become someone. I will to more than me. My heart is simple. So my route is simple. I will to more than me. My heart is simple. So my route is simple. I know I from nothing. I want to something to become someone. I know for nothing. I want to something to become someone. Something to become someone. Guy no korute for nothing. I want to something to become someone. Doka ekwemena, no amadena. Yavada yo aga nanda shera hero. Doka ekwemena, no amadena. Yavada yo aga nanda shera hero. Guy no korute for nothing. I want to something to become someone. Guy no korute for nothing. I want to something to become someone. Yesu ahona nagia meri momeoru. Agacoka koiga tĩti nĩ baba Yesu ahonanagia mĩrimũ mĩũru agacoka koiga tĩti nĩ baba Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ĩrora no hatereio maũndũ ma thĩ no kayagĩra Ngai ĩrĩa ũracaĩka no hatĩrĩirio nĩ maũndũ ma thĩ no kayagĩra Ngai Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone Ngai no akũrute from nothing agũtue something to become someone
inge kwera ngai thank you ngai no akorute from nothing I will do something to become someone ngai no akorute from nothing I will do something to become someone make you back your attack but I am a bombi then I go to you biro special make you back your attack but I am a bombi then I go to you biro special I no go from nothing I will do something to become someone I no go from nothing I will do something to become someone Iswagede goro ya totigeire roho mutheru atuike muteithia Iswagede goro ya totigeire roho mutheru atuike muteithia Ngai no akorute from nothing I will do something to become someone Ngai no akorute from nothing I will do something to become someone na no akorute from nothing ago to something you become someone ni kuri hindi ungikinyo guo rigagwo kana hihi andu magokuaga atia itondo biyo warora by the way thina no gutue subhuman ukinya handu wonage biyo ni hari kindu raga riu kingi gutunyitithania gigutue mundu no Ngai ni agogeguteithia mundu milioni na nduthu ungimeamukira na ringi hiyo na wamihitia hari ngiri 100 na hari ngiri 100 no inu emwe na nduthu ino ndiragerera hari andu eri apana ni mundu umwe takanua niwe gwitira uria ndeteire Lea mwarimu ari kuria mwena wa Kipipiri kuria mwena wa Nyandarua na hari mundu uranyandikiire ndagitari aranjira ni aramumenyire ati ni wako kwao anyway maundu mana handikana Ngai ari hinya na uhoro wa Ngai nduri wamenyeka tondu riri hari kimundu kimuici mukora jakara ya maitho matune irari igoti-ini kuria mwena wa Makandara na jaji uria urakirikwo kana magistrate etagwo wadi ya Nyamu kimundu giki ri gikiya andu ni mikureria iboraga andu yabora andu borithi giuka cioka aya angi maboraga nao makiura giki giuka kung'ethania na borithi gitagwo Monda David Monda gwiciria ni mikureria miuru giuka kung'ethania na borithi ri borithi nake umwakira thukia riera-ini kiure gikirega gikiruta kimindo nake uri ungi gikiruta kimindo uria githie kurathukia riera-ini agikira thangingo na gikigwa kiagwa kuringana uria jaji uyu arerirwo muthenya wa ira ni uhoro wa ma urorori haha ngatheti-ini uria arerirwo jaji ni ati kimundu giki ni kioirwo kimuito giki gikioirwo na gigitwarwo kuria Mamarusi Kibaki thibitari gitumi gia utwarwo Mamarusi Kibaki giti thibitari ni mosari giatwarirwo mosari ni mundu ukuite na gutiramenyeka wega hindi iria giakirathirwo no giatwarirwo kindu thainya mundu ukuite na gikiandikithio ni mundu ukuite no andu a mosari magithie kumubanga nigetha maige mamuige wega makiona narahuhia akioywo agitwarwo kuu thibitari ya Mamarusi
agicoka akiguthukio Kenyatta na agitangikirwo na riu no arathie na mbere na gukiigua wega na ni mutware igoti-ini. Riu borithi riria ciaiguire ndanakua ikiguthuka ningi Kenyatta ikimunyita na riu ari igoti-ini. Wira wa Ngai uri hinya. Ndiu kana ona Ngai ari hinya tondu ni gutuikaga wa Ngai uraragio na magoto. Nigetha urarie mwaki wa Ngai no kinya ngikorwo wina nguiria njega biu nigetha mwaki ucio nigetha mwaki urare wega tene gutiakire ibiriti kwa uingi. Riu andu makiraragia mwaki ni kuri mwaki ni kuri kiria kana ni kuri miti iria yararagia mwaki. No Mugikuyu tondu ari na ugi muingi muno nionaga ati Ngai ndari undu atangika na wa Ngai ni uraragio nginya na magoto. Magoto ni ui mwaki wakanaga o rimwe na nikio ndirakwira Ngai onake no akurariria waku na magoto. Ni ni njui mundu uria gwitira ciringi milioni 1.5 angikorwo hihi ni handu nguhota gukorwo ngiguthuka kumuona ni nguguthuka. Tariu uria wahotanire wa Wanjohi kuu ndingiathire ni kuraihu muno na ndamenyire wega hindi ndaiguire ni wa Wanjohi ndigũthiĩ. Koguo riu umuthi angikorwo ni akuma handu ha guthiĩka ni nguthie na ningakuhe uhoro ucio rucio na niwe we uranjigua thaa ici. By the way ungikorwo ni ukirite wambe umenye wi murathime muno tondu andu ni maremirwo ni gukira. Andu matiukagira tene thiku ici ona ti thiku ici ni kuma tene. Orona ni korwo ndire guku na maingi okira kindu thinacara uguo. Koguo we wina munyaka wa mwanya muno we ukirite thaa ici na ndakwira urathie haria hari Inoro milioni 1.5 ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 na ucokie kiuria haria ha Inoro. No turenda kumenya utuya atia ukuhinya star ari kuhura urahura star 236 star 2 hash hinyaga kuhura ri star 236 star 2 hash. Cokia kia mbere ikira pini riu ni waingira thiini wa draw wire Ngai we niwe muheani na tondu ni milioni 1.5 ri thiguku yakwa yuke wega ri uririkana changamki ya Krisi 1.5 million hari mundu umwe peke yake star 236 star 2 hash. Ririkanaga Ngai ni muheani.
wi muheani na ngumo yaku nä tå mä iguä ona rä u ndå tigä gwä kaga wega. Thaa 11 nä weno rä u ä na ndagä 40 kana thinacara yatigaria ndagä 20 rä u ndä renda å nyandä kä re kå gerera SMS yakwa na nä 22989 nä namba yakwa ya SMS å njä re wä mwena å rä kå na kå u å rä kå rathi atä 22989 nä namba yakwa ya SMS nä getha tå korwo tå kä menya kå rathi atä na kana kwä na mbura kana gå tirä. Michael Njogu aranjä ra nä okä rä te narä kå rä a mwena wa kä bä rä gu ndananjä ra. Mark Mwangi nä kuma kå rä a mwena wa mä kå yå ya Njora nayo ä rä kå rä a Kamahoha. Mä kå yå ya Njora ndiå kana mä kå yå ya Njora ä kå rä a Kamahoha nä handå njå no ndä reciria na harä må thuri wä hau cibå å koragwo hau warä senior chief koragwo hau mä kå yå ya Njora nä wega må no 22989 nä ho gå korwo kä njä ra å rä a kå rathiä kå rä o rä wanjä ra nä gå korwo ngä menya tå menye bå rå ri witå naguo wa Kenya rä å rathiä te. Kariuki wa Mucubi arä kå rä a mwena wa Gathambi kä rä nyaga nake aranjä ra happy new year 2026. Nä ndä ragä thiä kä onete å rä a å rathiä å nyandä kä ire na nä ngatho cia mwanya må no bå rå ri å yå wa Kenya nä å rä iyå ndå na nä wega tå gaciaragia na nä wega ndeto teno ĩkaragio rä u we å kä rire tene å kamä igua atä nä kå rä ngungo ä rä gä te gå korwo ä nene må no nä kå rä a bå rå ri-inä wa Amerika. Ngungo ä no rä yetagwo Feeding Our Future nä andå makanyitana makauga tondå COVID nä yoka rä nä tå gå korwo tå kä hothithäria andå na makä hothithia mahothithia rä mbia ici rä handå ha kå nehe andå rä kå ringana na må cirithanio mwe kana kå ringana na wakiri å mwe rä wä tagwo andå ruga mbeca ici cioirwo na igä korwo iraruta mawä ra mangä. Rä u kå ratuä ka andå a rå rä rä rwa Somali na nä a Kenya ndiå kana nä raiguä te må ndå å ngä akiuga må Somali wothe nä wa Kenya nä makorirwo amwe marä arä a mahå thä rire mbia ici bilioni 39 ici nä ministry igä ici itarä kä rä nene kana ithatå kana inya kana mbeca ingä neo kauntä makä ria ya 10 na kä ndå kana almost 20 gå kå bå rå ri-inä. Mbeca ici nä ciahå thä rirwo gwaka manyåmba gå kå mwena wa Nairobi kana mabå rå ri-inä matatå US, Turkey na Kenya. Kenya twagä tigarä ra handå aitå Kenya twä ha rä u ngä rora må ndå angä tua gå gå tarä ria Kenya å ngiuga twä ha anyway maå ndå nä mangai reke tå tige maå ndå maingä maå ndå makoragwo marä ma ngai. Rwä rå rå naruo rwätagwo mathaa ma kä roko ndiå nä kä gä tå maga nyone må ndå å rä a oinire rwä rå rå nä Mother and Son. Mathaa ma kä roko ngarora å guo ngona nä må ndå wamenyaga å rä a kå rathi tondå å ngå rarä kä ndå kä a bata nä mathaa maya ma kä roko thaa 11 ndagä nä 44 rä nä rä o ithaa rä u rä rä a rä a kä roko na å ngä korwo hihi harä må ndå å atä nä arä må nyaka no mwä re atä hihi ahota gå korwo na må nyaka gå kwa Inoro ndä mwä tä re ciringi milioni 1.5. By the way karä må ndå å tarä må nyaka na tiga gå tinda å kä geria å gä korwo ndå rä må nyaka. By the way kå rä må ndå kinya kä må ciarä re ndarä må nyaka ta rä u kå rä handå ndathiä te hä ndä ä mwe må tumia å mwe akä njä ra we ona ngä thiä handå ona ngorwo nä gä kundi-inä hä ndä ä rä a arabatara mbia biå ikundi ici cia tumia aikie guoko ndarä hä ndä angä hota narä wa mbere wä okaga na gå kå må ico akä njä ra nginya å ngä thiä handå macakaya-inä cai wanjie kå heanwo harä a aikarä te noho harä rigia rä u arä kinya handå wone nä hanjia kå neanwo tå nuthu gakombe hau nä we å rä kora na akä njä ra we nä oä ndarä må nyaka nä eå by the way kå rä må ndå wä å na nä oä ndarä må nyaka rä u nawe rä hihi rä nä å rä må nyaka å ngä korwo hihi nä oä må ndå å rä na wendå rä mwä rä rä atä kwa Inoro rä nä milioni 1.5 ä ndwahota kå geria na å hotane na rä u tondå ciatigara ndagä ka 16 ciahande thinacara rä ndå reke nyambe thekie rå rå rwä tagwo mathaa ma kä roko rä u å ngä korwo kå geria rä u nä å kå njä ra rä rä a å thakire mathaa ma kä roko nä guo njugire ndieterera ndageria ndakoma
na riu maundu ni moka wega star imo yaku ni haria huragira star 236 star 2 hash uririkane umuthi ti 500,000 umuthi ni milioni 1.5 na ici ti haria andu eri ni hari mundu umwe star 236 star 2 hash weka guo rumirire mitaratara maya ari mathaa ma kiroko
thaa 11 na ndagika 51 thinacara riu yatigaria ndagika 9 ngatheti ino iratwira was haven ni undu wa haria Kenya ikoragwo iri handu ati ni muhaka-ini kana ni njira-ini yokui gutukuma Asia na guthie mabũrũri-inĩ ma Europe ni kiria kingitwo kana coast itu no iheo ritwa itwa heroin coast tondu ndawa ici cia heroin ni igeragerio guku muno gukina mawaganu mangi mekuo na kwoguo ni undu wa haria turi ndireciria hihi ni tukiagiriirwo ni gugikorwo na ithuĩ tugiciria keri muno makiria nigetha ritwa ria bũrũri ũyũ ritigagithuke muno. Ndienda kwaria muno tondu ciatigara ndagika 8 riu na ndagika 8 ciahota gukorwo niho horo mwega ukuma hariwe niho rituraga uririkanaga mweri 25 ni ndakwirite na muiritu ugwitwo Lea ti mundu nyonete no ni ngwihoka wona ndarikia show ici cia kiroko ngarikia next week on Friday ni ngukorwo ngimucerera nigetha ndikimuone na agĩkorwo nĩ agũcoka thukuru tondũ ndamũririe kana nĩ agũcoka akĩnjĩra ndaramenya agĩkorwo nĩ agũcoka gũthomithia thutha wa kwamũkĩra mirioni na nuthu agĩkorwo nĩ agũcoka gũthomithia nĩ ngũkĩmwetha arĩ o gũkũ Nairobi rĩu rĩ ndagĩka ti 6 nĩ 7 ithaa rĩrĩ ũngĩkorwo nĩguo mũhotani akorwo akĩoneka rĩu oya thimũ yaku *236*2# ĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩ kaba ũngĩrathima ũmwe wa nyũmba itũ no mwĩre rĩu rĩ wegerie tondũ nĩ ũrĩ kamunyaka ndwahota gwĩkora woe thimũ yaku na harĩ mũtumia wanjĩrire nĩ kũgereria gererio hĩndĩ ĩmwe na niĩ ngĩmenya nĩ ũru mũno kũgererio hatakĩrĩ ũndũ nĩwona harĩa ũhũragĩra thimũ ta rĩu 07 kĩndũ *236*2# hinyaga kũhũra wahinyaga kũhũra ũhoro nĩ wathira *236*2# nĩ kaba Ngai ũngĩrathima ũmwe wa nyũmba itũ. Nĩ harĩ mũndũ wanjĩrire endete rwĩmbo rũrũ mũno onogo tiwe ũgũkĩrathimwo rĩ narĩ kwa gũkiume mbĩa *236*2# Roside keroko kehorero thimo kerwa mami vinto de boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikaba gayo kerathima modo mwe wanyo beno ya mami vinto degega hede ya mabena moka tamaya Sagi cia mbere nĩ citũ na ende
tuma tugakiuga nĩ kaba Ngai hangĩkinya handũ Ngai kaba hage wakinya handũ kĩrathime mũndũ ũmwe narĩ wa nyũmba itũ nĩgetha tũtigacoke kuonanĩrĩrio. Rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Lois Kim na igũrũ rĩa mothe nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno mũno. By the way, kũrĩ handũ ũngĩkinya ũkĩrigwo nĩ atĩa gwagĩthire, no kuonanĩrĩrio mũrakĩonanĩrĩrio ũrĩa kwanyu arĩ kĩmenyithia gĩa thĩna, no Ngai angĩrathima ũmwe wanyu maũndũ mahota gũgĩkorwo kana no makorwo magĩcenjia. Good morning. Rĩu nĩ hĩndĩ ciakinya thinacara ya rũcinĩ, nĩ thinacara ya rũcinĩ, nake Fidelis Wang'ang'a nĩwe oĩ nĩgetha tũthomere mohoro na torĩa ndakũmenyithia na ndĩndithĩte ngĩkũmenyithia na ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro wona ciahanda wega thaa 4 atigaria ndagĩka 5 nĩguo gwĩtĩra mũkenya ũmwe ciringi tũraria ũhoro wa milioni 1.5 1.5 million arĩ wiki, kuonania rĩu mathaa mana matithira mbere ya wamũkĩrĩte ciringi milioni 1. Ngai arokũrathima tondũ mathaa mana matigĩthira. Oya thimũ yaku Fidelis agĩtũthomera mohoro, hinya star 236 star 2#. Rũmĩrĩra mĩtaratara maya mangĩ rĩu ũtigĩre Ngai, hihi wahota gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waku. Inooro Inooro Mogene Mondare Inooro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa cia mwaka mwerũ, happy new year. Nĩ tarĩki 1 Januari mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia mwaka ũyũ mwerũ. Ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, nyambe ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Akenya nĩ morĩtio kũnyita itemi rĩa gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ wa matũũra mao mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, ĩrĩ ta njĩra ya kũhunjia thayũ na ũrũmwe. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki wa Cathedral kũrĩa mwena wa Mombasa, nĩwe Martin Kivuva, akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mwena-inĩ wao mũingĩ nĩ wonanĩtie gĩkeno kĩao kũingĩra mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. 2026 nĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩa mũingĩ kanitha-inĩ wa Chemichemi Pentecostal Church mwena wa Mombatha hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka wa 2025 kũingĩra 2026. Mũingĩ ũkĩonania gĩkeno kĩao kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2026. Jina langu ni Pastor Fred Mudoga. Nimevuka mwaka salama, ingawaja mwaka uliopita ulikuwa na changamoto hapa na pale, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Unapomwamini Mungu na kumtegemea, haijalishi hali gani itakuja katika maisha yako, ukiwa na Mungu utapita salama. Natumai ya kwamba hata mwaka huu wa 2026 tutaona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki gũkũ Mombatha nĩwe Martin Kivuva akĩũria andũ mwaka ũyũ wa 2026 makorwo me mũhari-inĩ wa mbere gũteithia arĩa matarĩ na ũhoti. Tusijinyime baraka kwa kutosaidia wale walio karibu nasi na wale hasa wana mahitaji ya kipekee katika sehemu tunaposhughulika. Tujaribu kwa njia yoyote ile tushikane na wadau mbalimbali ili tutekeleze haya maadili ambayo tunaelekezwa na Kristo. Uyu nake ni gavana wa kaunti ya Mombatha Abdulsamad Sharif Nasir hĩndĩ igongona rĩa kũrũgia mwaka rĩrĩa rĩhanĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Waterfront. Nikoni happy new year. Mimi niko hapa kuweza kuwatakia mwaka mpya wa kheri, sio? Sasa kuna ile ngoma imepigwa inasema kuna watu na sisi tunawaambia ya kwa hata wafanye namna gani, sisi tunazidi kupendana, sio? Na sisi tunawaambia tunadunda hadi mwaka 2000 ikiongezeka 2020 na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na guo mũingĩ matũũra-inĩ no thiĩte na mbere na gũtarĩria matanya mao ma mwaka ũyũ mwerũ wa 2026.
na kaunti ya Uasin Gishu aria marite na metha itu ya mohoro maugite marehoka thirikari ni guthie na mbere na gukinyaniria tafarira ngurani cia uthii wa na mbere. Maugite ona gutuika tafarira ta waki wa nyumba cia bei ya thi ni irathie na mbere, ona waki wa mabarabara na mitaratara ya kuguna muingi no ifatarainie. Na tunataka kuapili kwa serikali ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto, hii mwaka iwe mwaka ya vitendo, sio mwaka ya kuongea, mwaka ya kufanya kazi. Tunataka hata development hata kama 10 kama hii ya nyumba kweli tunaona inaenda juu. So tunataka vitu zingine ifuate, hata barabara ambaye watu yuko mbaya, serikali angalia na weke pesa. Badala afanye hata kilomita kidogo na ionekane imefanywa. Kuna vitu mingi ambaye inapenda ambaye iliwachwa na serikali ya Kenyatta. Tunataka kuomba serikali ya Ruto afanye. Matarajio yangu serikali ambaye anaongozwa na William Ruto ajaribu kututengenezea economy irudi, iendelee kurudi chini vile imekuwa ikirudi. Tunatarajia hii mwaka president afanye kazi kabisa. Tunataka tuone mabarabara ikitengenezwa, tuone maneno ya maji ikitengenezwa, counties wafanye kazi hivyo hivyo. Hii mwaka serikali ya Kenya tafadhali punguza gharama ya wananchi. Wananchi aishi vizuri, anaishi kwa shida kabisa. Metha itu ya mohoro iri miangu-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 1 ya rucini. O ringi happy new year. Jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Happy New Year 2026. Ni ndakunyita geni mwaka-ini uyu wa 2026. Happy New Year once again 2026. Uyu riu ni mwaka mweru. It is now official ati githurano tugathura president mweru mwaka uyu uroka. Happy New Year. It is now official ati tugathurana mwaka uyu uroka. Nitugacenjia governor kana tucokie uria urariho, nitugacenjia president kana tucokie uyu wikuo, nitugacenjia mubunge kana tucokie uri kuo, no ni mwaka uyu uroka. Maundu no marathie 2026 ne yakinya, githurano ni mwaka uyu uroka wa 2027. O tugiukaga tugakira Ngai ni wega muno ni undu wa gutuhe mwaka mweru, na tukwanjia na Lois Kim na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo mwaka uyu ni wakwa. Good morning, happy new year. Rwimbo ruru rugigithie na mbere rugwitwo mwaka uyu ni wakwa. Reke njire Ngai ona nima mwaka uyu ukorwo uri waku, tondu muthenya uyu niguo muthenya wa mbere uria tugukorwo naguo thiini wa mwaka uyu, na ni muthenya wa mbere na wa mwanya muno guku kwa Inoro FM, tondu ni hari mundu gwitira ciringi milioni 1.5 na ni mundu umwe ari wiki. Nigucoka ngitanire ciringi 100,000 na 100,000 ona ithaa ritithira, no uhoro wothe ni milioni 1.5. Ngai akurathime tu ni undu wa ukimenyana na Inoro oya thimu yaku *236*2# na wire Ngai mwaka uyu ni wakinya, ni mwaka mweru, reke mwaka uyu ukorwo ari wakwa. Rwimbo ru ni nguruthaka ihinda iraya ni rwa Lois Kim rwitagwo mwaka uyu ni wakwa.
history ne mwaka wa kuheo kĩrĩa tũtarĩ tũtwagwo revo ĩngĩ nĩ Ngai mwaka ũyũ nĩ wakwa wa kũgetha kũrĩa handĩte mwaka wa gũcokerio kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ tono ndĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo ndahoya Ngai mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha mwaka wa gũtuo mũndũ mwaka wa gũthambio wega nĩ Ngai nĩ mwaka wa gũteithio na kũnengerwo kĩrĩa ndanahoya ngũre ngari ĩrĩa nene njake nyũmba thaka na njige kĩwĩra ndahoya mwaka ũyũ nĩ wakwa ndahoya mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbeca na mbia cinyume thutha tũratwarwo revo ĩngĩ nĩ Ngai nĩegũtũhe rita rĩngĩ rĩa mũtũrĩre ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro ndũgakue ngoro 2021 mwaka wa kĩgeranio 2022 kĩhingũka maitho 2023 mwaka wa kũnyunanga 2024 kũgetha na gũcokanĩrĩria mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo thikĩrĩria mwaka wa wĩra mwerũ na riboti mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha mwaka ũyũ nĩ wakwa kĩrathimo mwaka wa kĩrathimo na wĩra mwerũ mwaka wa wĩra mwerũ na riboti njega mwaka wa riboti njega na mbia nyingĩ na mbia cinyume thutha ndĩrathĩra mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa maũndũ mega mwaka wa kĩrathimo mwaka ũyũ nĩ wakwa mwaka wa kĩrathimo mwaka wa wĩra mwerũ mwaka wa riboti njega na mbia cinyume thutha nĩma ũyũ nĩ mwaka mwerũ reke ũkorwo ũrĩ mwaka wa riboti njega na mbia ikume thutha ũcio etagwo Lois Kim rwĩmbo rũu nĩ rũrangenia mũno tondũ nĩma nĩma ũmũthĩ mbia nĩ igũkuma thutha ũyũ nĩ mwaka mwerũ nĩ mwaka ũrĩa hihi wĩna matua maku no mũno makĩria matua marĩa magũka mbere nĩ matua ma Ngai nĩ kũrĩ mũndũ mwaka ũyũ nĩ arauga hihi kũngĩhotekeka kana niĩ nĩ ngũtiga njohi rĩngĩ nĩ mũnyarirĩte mũno okorwo nĩ ũrauga mwaka ũyũ nĩ ũgũtiga njohi anjia ũmũthĩ tiga ũmũthĩ mũthũngũ nĩ augaga procrastination is a thief of time atĩ gũcerithĩria ngangeka ona mũgĩkũyũ nĩ augaga something ĩgatuĩkanga akorirwo atarĩ eka rĩu onawe ũtue itua ũngorwo ũrauga ũmũthĩ kana mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra na kĩo ndũkanjie rũciũ anjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩtambo ya Inooro FM mwaka mwerũ nĩ mwaka wa 2026 niĩ ndĩra kwendithĩria mwaka mwega mũno mũno mwaka ũyũ wa 2026 na twĩta Inooro FM nĩ wega ngũre ũngĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbere ya Ngai na tũgũtongorio nĩ Reverend Thegũ Mũtahi ũyũ nĩwe mũtongoria wa kanitha
wa PCA wona cihanda thaa ĩmwe na nuthu nĩgetha tũhoere mwaka ũyũ na tũthiĩ mbere ya Ngai na twĩũrie kũringana na mũndũ ũthomete mũno maũndũ maya megiĩ ũngai mwaka ũyũ rĩ hihi twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa twĩ mbere ya Ngai. Good morning. Share back to school na KCB. Rĩhabithi kũgerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522533, ona kana KCB cards, ona kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana agent o wothe wa KCB guothe bũrũri-inĩ. KCB Bank, for people, for better. Revisha na bengi ya KCB 2026 ĩ haha nĩ ũndũ waku. Thiĩ na mbere kũigithia gwa KCB, wĩhotanire nyũmba ya 1 bedroom thĩinĩ wa Unity 1 Tatu City na ciringi 500,000 cia Money Market Fund. Mweri-inĩ wena 2026 ũngĩkorwo wĩigithĩtie kuma ciringi 50,000 nĩ ũkwĩhotanĩra nyũmba njerũ ya 1 bedroom. Yes, ngagĩkũria rĩu mwaka-inĩ wa 2026 nĩ atĩ ũrona ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ mwega. Wa mbere nĩ wega ngwĩre hihi wahota gũkorwo nĩ ũrabanga rũgendo nĩ ũgũthiĩ handũ mwaka ũyũ wa 2026 nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Dubai, rĩngĩ nĩ matanya maku na no wega nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ harĩa hothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ na no wega na nĩ ngagĩkwĩra rĩu nĩguo ũrabanga hatakĩrĩ nganja na ũyũ nĩ ũndũ mwega. No ndũkĩbangĩre rũgendo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra tondũ webangĩra rũgendo wahota gũthiĩ hihi wĩkore atĩ wendo ũyũ ũrĩa na kũu ũrathiĩ gũthiaga no rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ moĩ kũbanga rũgendo mũno na aya rĩ metagwo View Travel. Aria na warĩ guo View Travel namba yao nĩ 0703254254. Rĩu nĩ January nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩkinya na hihi tondũ yakinya rĩ wahota gũkorwo handũ hihi ũrigwo nĩ atĩa hihi gũgĩkorwo gũgĩthiĩ nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte ũgarie na nĩ January ĩmwe. Maimobi meho nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo rutaga wĩra na thirikari no kũmakinyĩra kũgerera *531# na nĩ ũkorwo ũkĩnyitanĩra nao. O ningĩ ngĩkũririkanagia atĩrĩrĩ kwĩna Citizen Duka na Citizen Duka nĩ harĩa ũthiaga nduka-inĩ ũikaire nyũmba ũgathiĩ supermarket-inĩ ũikaire nyũmba gwaku na ũgũthiĩ supermarket na njĩra ĩrĩkũ ũgũthiĩ kũgerera app ya citizenduka.com na no ũgũkĩmĩona harĩa ha View sasa. Wona wagũra indo iria wagũra thĩinĩ wa supermarket ũgũcoka ũrĩhio ciringi 200, warĩhio ciringi 200 maũndũ maku nĩ magũkorwo marĩ mega. Na ngwĩre kwĩna Wigo nĩ mũtaratara wa ngari nĩ ta ũrĩa ũkoragwo na mĩthemba ĩrĩ ĩngĩ no ĩno ya Wigo ĩkĩrĩ igũrũ makĩria. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ tondũ wĩna Wigo nĩ ũrĩkoragwo hingo ciothe wĩna Wigo njokere nĩ ũrĩkoragwo hingo ciothe wĩ ndereba ũrehoka na nĩ ndereba ũtangĩkũhĩngĩca. Rĩu gũkĩrĩ ũguo nĩ wega ngũmenyithie ũgũthiĩ harĩ App Store kana Play Store ũdownload mũtaratara ũcio wa Wigo. Ũhoro wa mwanya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mweri ĩmwe nĩ atĩ gũkũ kwa Inooro FM ti ũrĩa ngwĩraga atĩ nĩ ciringi milioni ĩmwe aca ti ngiri magana no nĩ 1.5 million. Mũndũ ũmwe nĩwe ngwĩtĩra tondũ ndĩreteire mweri 25 mũirĩtu ũgwĩtwo Lea Mwarimũ arĩ kũrĩa mwena wa Njohi ciringi milioni 1.5 icio ciarĩ cia mweri 25. Ũmũthĩ naguo nĩ 1.5 ikinye milioni 3. Koguo mweri 25 na mweri 1 cigũkinya milioni 3. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũhinye *236*2# *236*2#. Ningĩ rĩ ti wega ngagĩkũheaga maũndũ marĩa mega tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũgũtũma harĩa Nice Digital City. Nice Digital City ĩkoragwo harĩa taũni-inĩ ya Mwea na wathiĩ kũrĩa Nice Digital City wa mbere nĩ ũgũkena mũno tondũ onani nĩ ngenaga ngĩgera hau mwena wa ũmotho umĩte na Nairobi nĩ ũkuona kĩganda gĩthaka mũno, nyũmba ya ngoroba thaka mũno. Ĩyo nĩyo ĩthondekaga mũtu ũrĩa mũthaka mũno wa ngima na mũtu ũyũ wĩtagwo Nice Extra Premium. Warora wega nĩ ũkuona nginya germs ndĩngĩnyitĩrĩra nyũmba-inĩ ĩyo. Ũguo nĩguo mũtu ũcio ũkoragwo hana na ningĩ nĩ wongereretwo nĩ ũthiĩte ũguo kuongererwo vitamin na minerals
na gutire mutu ukirite nice extra premium ni njui ni kuri mitu ingi ngithiurore iretwo ritwa rirakuhaniriria na riu no ritwa ni nice extra premium mutu wa mwanya muno mutu uria ungituma onawe waria ugakorwo ni wagira gitoero bata riu ukiri hau ningi no kuri mucere uyu witagwo nice pure Mwea Pishori hau hothe nice noho ni ukuona micere mingi noho ukigura mucere uria utari mutukanie micere mingi ni kuhurithanio nginya na nja wa Kenya no hau noho ungiona mucere uria utari mutukanie uti mutukanie na mucere witagwo komboka ni nice pure Mwea Pishori riu ri ningi ko hau hakiri na petrol station na maguta hau ni cero igiri ningi hena mikawa ona ukigua hihi toro ni wa gukira kana hihi ni torenda kuna ritho ikiroro hau hena accommodation na hihi mugiko mwina gikundi ni murenda guthie kuhorera handu mukiarangagia hena conference hall ni gukiri handu hakirite nice asa gutire handu hakirite nice digital city tweno ni rangenia muno tondu ni njui ni uguthie hona ni ukorwo gicanjamuka good morning rwimbo ruru ni rwimbo rwega muno rwitagwo na gukorwo ngiguthakira ta ici ni mwaka wa kuririkanwo irangai riu ni mwaka uyu akuririkane 2026 ni mwaka wa kuririkanwo na toguo ndakwira ni wega gucokerere na ndakwira ati mwaka uyu ni mwaka riu twatigaria mwaka umwe tu nigetha tukorwo tukiingira githurano koguo next year jokere next year niguo gugakorwo na githurano uyu ni mwaka wa kuririkanwo uyu ni mwaka wa kuririkanwo nigwenda kwamba guthoma kiugo kia muthenya wa umuthi ndumirwo ni murithi wa Kang'ara na kiugo giki kiumite harĩ ibuku ria Akorintho 1 muhari wa 10 nima murithi wa Kang'ara ni aratuhe kiugo kiega muno thikũ ici Akorintho 1 muhari wa 10 kiugo kiratwira atiriri ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu koragwoi mũnyitanĩire mwĩna meciria o mamwe na ngoro ĩmwe niĩ ndaigua kiugo kĩrangenia ũguo mwaka-inĩ ũyũ reke njokere Akorintho 1 muhari wa 10 na kiugo ndumirwo ni murithi wa Kang'ara na mundu kumuona mugeithie kiugo gikiroiga atiriri ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe rĩ mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu koragwoi mũnyitanĩire mwĩna meciria o mamwe na ngoro ĩmwe ngoro ĩyo nĩ ĩrĩkũ nĩ ngoro ĩrĩa njega ngoro ya gũteithia ngoro ya wendo ĩno nĩyo tũrerwo tũkorwo nayo mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩratũtwara mbere ya Ngai na gĩgatwĩra nĩgetha ũikare wega rĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha ũikare wega rĩ mwaka ũyũ wa 2026 tigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mwaikarania wega kiugo gĩgatwĩra ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo ona niĩ nĩ ndagũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo Akorintho 1 muhari wa 10 arĩ na ariũ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ ndamũthaitha rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo atĩ inyuothe mũiguithanagie na mũtikagĩe na njatũkano gatagatĩ-inĩ kanyu koragwoi mũnyitanĩire mwĩna meciria o mamwe na ngoro ĩmwe narĩ korwo na twagĩtiga maya mangĩ andũ a gũkũ Mount Kenya tũhũthĩre kiugo gĩkĩ twatũmĩrwo nĩ kansora mũrĩithi wa Kang'ara niĩ no ngũkũririkania ũhoro mwega ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Nice Digital City Nice Digital City ĩkoragwo Mwea nĩkuo tene gwetagwo ngurubani ona
ona riu no kuri andu magwitaga Wanguru tondu riu no rio ritwa riakuo guku nikuo mucere uria muingi muno thiini wa Kenya umaga ni kuria Mwea no mucere warikia kurutwo kuri kundu tukanagio no ngithie haria Nice Digital City hau mucere waho ndutukanagio na baigire kuu nikuo kurathondekerwo mutu uria wa mwanya muno wa ngima na witagwo Nice Extra Premium na riu kinya ndithembe ĩno kwina mutu urathondekerwo ro kuu ni mutu wa ngano na mutu uyu naguo witagwo Nice Extra Premium no ni wa ngano riu ri ndiragutuma kuria mwena wa Nice Digital City tondu ona riria wagera njira iyo na riria wakorwo ukigerera hau Nice ni hari na mikawa ino itatu ni mikawa ikoragwo iri mikawa ya mwanya muno mikawa igutigirira ati riria wathie ho na riria waria kindu ho nduri hindi ukenda kwa kugera hau nie neke ngwire undu umwe ukenagia na hihi ringi hino ni ukenagia hakuhi andu othe ni hindi ria ngereire hau tondu ringi wa ndakiuma Nairobi uguo ngithi mugambo wa murimi ngaigua ni ndanyitwo ni bata munini kana ringi oro ngakigua ni ngukiingira hau kioro kiao kiri rwimbo na ti kimwe ni nyingi na ndukuna nginya mikawa iria ndanathi minene biu handu hakinyite level iyo ya utheru ni haria Nice Digital City riu tiga toguo urogitonya swimming pool yao tiga toguo urogitonya haria thiini wa Modern Fun Park yao ni kundu kwega muno kagigutuma haria Nice Digital City no ngimarithie kugerera namba 0755 297 no ukorwo mukinyitanira na no ukorwo nginya ukibuka kuingira kuu ati mucwo twirire ati agwirire atiriri guku kwa Inoro ni ciringi milioni 1.5 umuthi no ti riu ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 na arikorwo hi wa meamukira ugage mwaka uyu ni mwaka witu wona cihanda thaa 1.5 ta ithaa rimwe kuma riu niguo tugukorwo tukinyitanira na Reverend Thego Mutahi uyu ni mutungatiri wa kanitha wa PCA na niwe moderator niwe munene wa kanitha niwe archbishop wa kanitha wa PCA nigetha riu tukorwo tukihoera mwaka uyu mwaka wa 2026 noyo nima uyu ni mwaka wa kuririkanwo iranga ya kuririkana mwaka-ini uyu Pero como que te na ido tocarika coño rorionego ehemia akiumana ko adina que hageke nega dato tiga coño rorionego wakaba kuririka no pero kinyete siana siame pekio igoro imedayo wakaba kuririka no leo kinyete kaya sentamia kia agetuage que no gito anani yo tengere ukere nehemia kinyoro imekike tutuge tionemesi nehemia igoro yu nokinya tegireka akuwe murigoyo inatuigolirikane mwakawa kuririkano leo kinyete siana siametekio igoro imenayo mwakawa kuririkano leo kinyete gaya sentamiakea agetuegekeno gito. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tolirikana. Tobiana sanibati ne kwenda mamene kore korute toa ne Emmanuel ne koraya kenyorori wikikeo no kihita inini Jehovah tomane
Yes, mwaka wa kuririkanwo ni ukinyite niguo Ngai nake akorwo akigarura kieha kiria ungikorwo nakio na agitue gikeno mwaka-ini uyu ri ni kuri maundu tukumurika. Professor Kibiso ni mundu mugi muno, mundu uthomeire maundu na aranjira korwo no twike maundu manana mwaka-ini uyu ni mano tuture turirikanaga. Wa mbere, draw closer to God, wiguithanie na Ngai utoria kungihotekeka. Undu wothe ureka ta wiyuragia atiriri Ngai ni arakenio niguo ucio ni undu wa mbere. Namba igiri, mind your diet, ati no kinya urore kirio ririaga no ni undu wa bata muno. Aranjira ugima wa mwiri niguo daily investment, ino ti option, no kinya urore kirio raria na twithina muno ene muno tondu maita maingi ni twaga kurora kiria turaria. Namba ithatu, exercise regularly, muno makiria andu aria matakoragwo mari guku na mari matauni-ini acio mundu tari wija wa tauni-ini ni akoragwo aki-exercise. No we kaingi hihi wi guku tauni-ini ndukoragwo ukirutithia wira waku wira, ndukoragwo ukinogia ngoro yaku. Namba inya, grow well, tigirira ni watonga tondu mbia ni njega. Tigirira ni watonga uria wikaga kuria utonga waku. Utari na mbia nigukwirite ni igutuaga almost subhuman. Undu ucio ungi, make advancement, thie na mbere maundu-ini mothe, kiroho, kiwe mundu kiumbe, professionally na socially. Utigirire ni wamenyana na andu aingi muno o toria kungihotekeka mwaka uyu nigetha maundu magire. Undu ucio ungi, eliminate excuses, tiga ihoto mwaka-ini uyu. Uga I am to blame handu hothe. Watiga ihoto mwaka-ini ukwagirira. Undu ucio ungi, tigirira maundu maku ni mathie na mbere, personal development, we wi mundu kiumbe. Undu wa muico, taririkana uria weciragia mwaka muthiru, ucoke uringithanie na riu, wone haria uri na maundu maku ni maguka wega. Riu ndiona thinasara ina ndagika 20 na ni wega muno. Hari mundu uranjira ati ni arona ni akuhotana kana niwe ugukorwo akichangamkira kirisi na mbeca ici ciringi milioni 1.5 iria ngwitanira bururi wothe ukiguaga na ngakena. We kioe thimu yaku *236 *2# macio mangi utigire Ngai, *236 *2# macio mangi utigire Ngai. Good morning. Riu Fidelis Wang'ang'a niwe uyu niguo be atumenyithie mohoro maria aratuthagathagira kuma hau. Riu niguo tugukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi, na ni ngatho cia mwanya niwe tunyitaniire o kuma riria cihandire wega thaa 11 cia rucini. Na muthenya wa umuthi toria ndakwira ni tugukorwo tukimurika Ngai muno, na tugukorwo na Reverend Thegu Mutahi. Reverend Thegu Mutahi niwe mutongoria wa kanitha wa PCEA, na nitugikorwo nake no ni cihanda wega thaa 1:30. Good morning. Ndiramenya nyamo yakwa irakenda gukirehe kĩenji mũtĩ nĩkĩ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na ikihanda thaa 1 ya rucini. Mamwe ma maria ugukorwo ukigwa na njira njithiranu ni ati Akenya kugomana nyumba-ini cia ihoero undu umwe na cia ikeno mambura-ini ma kunyita ugeni mwaka uyu mweru wa 2026. President Ruto kuga mwaka uyu niguo Kenya ikwarira muthingi wa gukinya gikiro kia mabũrũri maria mehotete, na nitukumurika ndeto iria irahutirie thi mwaka-ini ucio turatirihire. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Good morning. Ni hindi cihandite wega thaa 1 itigarĩtie ndagĩka 25, na riu ni ihinda riega tukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi, na ndina ngatheti ithatu. Ngatheti ya Taifa riu ikandika na ndemwa nene, mwaka wa kujipanga. Uyu riu ni mwaka wa kwibanga na muno makiria ki uteti. Kuratwika kuringana ngatheti ino, kuringana maundu maria makuonekana mwaka wa 2026 niguo gukauga no gathurwo bururi-ini mwaka wa 2027.
Gatheti ya Daily Nation ikandika 2026 a decisive year. Uyu ni mwaka kana mwaka wa 2026 ni mwaka riu uria ugutua matua ma bururi uyu. Ngoya gatheti ya The Standard nayo ikandika wash haven. Ino ni bururi wa ungumania mutheri na nginya ungumania urakinya handu ugathie ugakinya ikiro cia kimabũrũri. Riu gukiri uguo nyanjiririe na gatheti ya The Standard na ngenjia na gatheti ino nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mananjĩra hĩndĩ ĩyo gũthomaga magatheti nĩguo ngeririe naĩ ndahotana. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ngũgwĩtĩra ciringi mirioni 1.5 torĩa ndeteire Lea arĩ kũrĩa wa Njohi Kĩnangobu mweri 25 ũmũthĩ. Ningĩ nĩ mirioni 1.5 ikinya mirioni 3 na nĩ harĩ mũndũ ũmwe. Rĩu kĩingĩre thimũ-inĩ yaku *236*2# *236*2# rũmĩrĩra mĩtaratara. Wash haven. Gatheti ĩno ĩratwĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoragwo ũikaire handũ hega mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa, tondũ njĩra ya kuma kũrĩa mwena wa Asia igoka Africa igacoka igathiĩ nginya Europe ikoragwo mũno ĩgĩturĩra mwena ũyũ wa Kenya, Tanzania na Mozambique. Rĩu gũkĩrĩ ũguo gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũkora no maramari wothe thĩinĩ wa thĩ. Ndirauga thĩinĩ wa Kenya, nĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũmaramari ũyũ nĩ ta ndawa cia kũrebia, gũthambia kwambia, gold, thahabu nĩ irakorwo ikĩgererio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya igathiĩ nginya kwendio kwa andũ, human trafficking. Na njĩra nguhĩ kwĩna ũkora nĩguo wĩtagwo criminal syndicates nyingĩ mũno iria irahutania na bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ gĩtumĩro kĩa maũndũ magarie mũno. Gatheti ĩno nĩ ĩratarĩria na ĩgataũra na njĩra njega ĩkauga atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ ũkoretwo na iũndũ imwe cia kũhahũra, iũndũ cia kũmakania. Ũndũ ũmwe ũrahanĩkire nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mwaka-inĩ wa 2020. Nĩ kũrĩ andũ menyitanire magĩthondeka kĩrĩa gĩetagwo Feeding Our Future, kana nĩ gũkorwo tũkĩhe irio andũ arĩa kana mĩtũrĩre itũ ya na harĩa kabere, nĩguo yetagwo Feeding Our Future, mũtaratara wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mathĩna, na andũ makĩnyitana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika magĩthondeka gĩkundi kĩu gĩetagwo Feeding Our Future. Gĩkundi gĩkĩ andũ arĩa aingĩ magĩthondekete nĩ andũ arĩa makoragwo maumĩte mabũrũri ma na gũkũ mwena ũyũ, na mũno makĩria bũrũri wa Kenya, na aingĩ ao kana hakuhĩ othe marĩa Somali. Andũ aya nĩ makorirwo makĩhothithia mbia ciringi bilioni 39, na marĩkia gũcihothithia nĩ makorirwo magĩcikungia nyingĩ ciacio, na kũringana na wakiri ũrĩa ũrarũgamagĩrĩra cira ũyũ, na ingĩ ao nĩ marĩkĩtie gũkorwo marĩ anyite nĩ atĩ wakiri ũgwĩtwo Andrew Luga nĩ atĩ handũ-inĩ ha andũ aya gũkorwo makĩhothithia mbeca ici, makorwo makĩhe andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩneo mbia ici ciahũthĩrirwo kũgũra manyũmba ma goro, mĩtoka ya goro nĩyo ĩtagwo mĩraũ, icũhĩ cia thahabu oro ũndũ ũmwe na mĩkawa na indo ingĩ. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo Amerika, kĩũndũ gĩkĩ kĩahanĩkĩire mabũrũri-inĩ matatũ. Nĩ kũrĩ andũ moire indo icio magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Turkey, arĩa angĩ magĩũka Kenya, na iria ingĩ igĩtigwo kũu mwena wa Amerika. Na njĩra nguhĩ makĩoya mbia ici magĩthi makĩgũra indo, na Amerika ndeto ya mũthemba ũyũ nĩ ũgwati na ũgwati makĩria na ndĩiguagĩrwo tha. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ indo imwe cia iria ciagũrirwo cigũkũ mwena wa Nairobi na gĩcũa-inĩ. Gũkũ mwena wa Nairobi nĩ kũrĩ manyũmba maingĩ mũno na indo ciĩ mwena wa A3. Wona A3 bilioni 39 nĩ imwe cia iria ciekuo. Nĩ kũrĩ na ingĩ South Sea, nĩ kũrĩ na ingĩ Parklands, Donholm, Nyari kũrĩa Mambatha na Diani. Kũrũmĩrĩra indo ici na gũgagĩtuĩka na njĩra ĩno na ĩkorwo ĩkĩiguĩrwo tha nĩ thĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũyũ tiguo mũico, nĩ kũratuĩka atĩ Kenya tondũ ĩ handũ hega mũno, ona gũtuĩka ĩnyitanĩire na Tanzania na Mozambique, Kenya yo yenyewe nĩ ĩratuĩka nĩ ũndũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ya igũrũ mũno,
na ũtonga wa igũrũ mũno na gũkorwo atĩ hena njĩra ya bata mũno kwĩna mathĩna mangĩ ma mwanya. Nĩ kũratuĩka atĩ indo ta drugs nĩ ndawa iria ndũrũ biũ cia kũrebia. Ici nĩ ta heroin, nĩ ikoragwo ikĩgera gũkũ mũno na igakorwo atĩ kũrĩa Tanzania na Mozambique no ikorwo nacio ikĩhunja tondũ irĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, no Kenya nĩkuo makĩria. Ĩno rĩu gĩtarũ gĩkĩ gĩtagwo Heroin Coast, atĩ nĩkuo ndawa cia heroin na ndawa iria ingĩ ikoragwo mũno ikĩgerera. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo ndeto ĩno ĩkĩoneka, na kũringana na mũthathaũri ũmwe wa maũndũ arauga atĩ Kenya nĩ ikoragwo na thĩna mũno kana watho wa gũkorwo ndũrũmagĩrĩrwo na njĩra njega. Ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo Crime and Proceed on Crime and Anti-Money Laundering. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga kũrũmĩrĩra mbeca iria cionekana na ũmaramari oro ũndũ ũmwe na gũthambia mbeca. Koguo Kenya nĩ gĩthambĩrio kĩa mbeca. Nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti rĩmwe kana merĩ, kĩwanja-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport, kĩwanja-inĩ kĩa Lamu na kĩa Mombasa gũkoretwo na mathĩna ma gũkĩrĩrio ndawa iria ndũrũ mũno ciĩtagwo heroin, ndawa ya cocaine, ndawa ĩtagwo methamphetamine, bangi na ndawa cia mĩthemba ĩngĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma ũndũ ũyũ ũhanĩke nĩ atĩ mĩkora ĩrĩa ĩkaga ũguo ĩkoragwo na ũgĩ wa mwanya mũno, na kana na njĩra nguhĩ mahũthagĩra sophisticated concealment. Rĩngĩ mũndũ no akorwo atakũmenya. Nĩ tũkũririkana atĩ nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo gũkĩnyitwo mũndũ ũmwe, mũito ũmwe gũkũ Kenya, mũito wetagwo Damata Dos Santos, na ũgĩtwarwo Amerika tondũ nĩ wakoretwo ũgĩethwo Amerika kwa ihinda inene. Ũyũ tiguo mũthia. Mũito ũyũ kũratuĩka wanyitirwo mweri 14 mwaka wa mweri wa gatano mwaka ũcio ũrathirire. Haya, nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ metagwo Kenya Navy Coast Guard, aya nĩ arĩa marangagĩra iria-inĩ ritũ, nĩ matarirwo makĩrwo hena thĩna harĩ na meri ĩna kĩndũ, nĩ kũringana na intelligence ya kĩmabũrũri, magĩthiĩ kũrĩa kilomita 600 mathate iria-inĩ na makĩnyita meri ĩmwe yarĩ na kilo 124 cia ndawa ĩyo ĩtagwo methamphetamine, na nĩ ta cia bilioni 8.2. Nĩ kwanyitirwo imũndũ iria ciarĩ hau cia kuma bũrũri wa Iran na ikĩnyitwo, tũtiũĩ kũrĩa ciagĩthire mahinda-inĩ maya, ti handĩke ngathĩti-inĩ ĩno, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ meri ĩno na ndĩamenyekaga nĩ ya bũrũri ũrĩkũ, tondũ ndĩandĩkĩtwo meri ĩno nĩ ya bũrũri ũrĩkũ. O mweri oro ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo, mweri wa 10, ningĩ nĩ kwarĩ na Amũkenya ũngĩ wĩtagwo Nicholas Suarez, nake nĩ mũndũ warathanĩte kũrĩa Amerika na akaguraria mũndũ hĩndĩ endaga gũkorwo akĩnyitwo na akĩũra na agĩũka Kenya na agĩcokio kũrĩa mwena wa Amerika. Gĩkundi gĩtagwo Swiss Aid, gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩmũrĩkaga maũndũ mũno morĩa maũndũ ta maya mathiaga. Nĩ kĩroiga atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩguo ũthambagĩrio thahabu, na thahabu ĩrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ yendagĩrio Dubai, no ĩgeragĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya ĩmwe yayo. Nĩ kũratuĩka atĩ Kenya mwaka ũcio ũrathirire, mĩeri 9 ya mbere wendirie thahabu ya 41.1 tons. Ici nĩ ta bilioni 10 na ici nĩ ta mabilioni ma mbia. 41.1 tons cia thahabu, na wĩ Kenya tũtirĩ thahabu. Igacoka gũtuĩka mwaka ũcio warĩ hau mbere yendetie 13.8 tons, kuonania ĩkĩuga maita na ithatũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ Kenya nĩyo stopover ya ũkora wothe thĩinĩ wa Afrika. Rĩu ĩgagĩtwo wash haven. Woi Kenya my country. Gatheti karatathi ga gatano. Nĩ kĩeha na kĩgirĩko thutha wa gũkorwo thirikari nĩ ĩroire ciana cia grade 10. Gatheti ĩno no ĩratwĩra ũrĩa kũrehete kĩenji mũtĩ. Gatheti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ nĩ harĩ mwana ũmwe harĩ ciana nyingĩ, na ira niĩ mwenyewe nĩ ndĩrakũmenyithĩtie nĩ harĩ mwana ũmwe ũretĩtwo thukuru wa Starehe Girls,
baba wa githi kurora ira kiroko arakorire ninge mwana uyu ari Mary Hill na haria kaberete two Starehe Girls na haria thutha ninge arakora ari Mary Hill riu gatheti ino iratwira atiriri kwina mix up kwina gutukania thogo itaramenyekana ya muthemba uriku na gatheti ino igatwira ati ni hari murutwo uroetwo Alliance High School pathway ya STEM murutwo ni ararikitie ukorwa arutite marua na akagura nginya uniform ehariirio ria gathi Alliance High muthenya wa ira ninge guthie kurora niguo arakorirwe etetwo Starehe Boys Center and School riu ino ni thigithigi etahana na thigithigi ino ni yagereirwo ni gukorwo ikimurikwo gatheti ino ni iratwira ati hari thigithigi makiria tondu minister kana CS ugwitwo Julius Ogamba arawigire ati mundu wothe utacenjetie thukuru akaheo mweke gatagati-ini ka January 6 na January 9 nigetha akorwo agicenjia January 9 nyita ni muthenya wa Friday na January 12 ni muthenya wa Monday niguo githomo gigathio koguo ri arenda gutwira ungicenjerio January 9 ni ukahota gukorwo weka maundu macio mothe marua ni ndirona uthie thibitari uthie gwa cibu ugure indo ciothe na Jumatatu ukorwo githie thukuru na njira nguhi ino ni koni 30 na ni kuga ati kuroyanirwo na thina na kuroyanwo norimu kesi ino ya Starehe ingitua kuga ni ati Starehe Boys riu hane ni ndiraria tondu ni njui kuma mwaka-ini wa 1959 o macaguraga andu aria mena thina biu aria makorwo magiteithio nigetha makorwo makirihirwo bithi miaka yothe niguo ukoretwo gugithie na mwaka uyu no merire thirikari imahe list nigetha moe ciana thirikari nayo ikimera urimu ucio ndikuhota ino ni thirikari njeru na ndikurumirira uria gwikagwo irakorwo ikioya ciana cia Starehe kuringana na ati aria matari na thina sponsors ya ciana icio ni iraugire kungikinya hau nao matigukorwo makisponsor ciana na kurarehe thina muno ndeto yo kuringana na uria nyitite ni irakinyeire nginya thingira wa iregi tondu no kuri andu makoragwo mari thingira-ini wa iregi kana andu anene muno manathomera Starehe mera president niwe uraugire riu kugarurwo na kwagarurwo gwathi uria guthiaga nikio raigua thigithigi itahana kuria Starehe Boys Center and School goya gatheti ya Daily Nation na goya gatheti ino ya Daily Nation hari turugano tungi uguo ringi tukuriganira haha mwena-ini wa The Standard no ni gukorwo gitumurika mahinda mangi gatheti ya Nation yandikite 2026 a decisive year itana kihutia gatheti-ini no ya Nation ni wega nguririkania ati umuthi ndina ciringi nuthu milioni 1.5 1.5 million na ici ndiretera mundu umwe uria uyaine na Inoro noro raingira agacokia ciuria ciigi Inoro o tugithia na mbere na kwimenya ni mukenya umwe ugwamukira 1.5 million hindi wengi hindi ya thiguku ya Christmas ndeteire mukenya ugwitwo Lea na Lea kwao ni kuria wa Njohi iri kuria Nyandarua na ni murutani wa CBE gwiciarare wa junior school na ndamuria kana ni agukorwo agithie na mbere kana na guthomithia njiririo nake ndaramenya wega tondu andikitwo private oya thimu yaku ngioya gatheti ino hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rumirira mitaratara macio mangi utigire Ngai wahota gwikora wina ciringi milioni 1.5 wi wika 2026 a decisive year uyu ni mwaka wa gutua matua na ni matua riu megwithondeka uyu ni mwaka ukugarura maundu ni mwaka wa 2026 na toria gwirire kuma kianjiriria githurano ne kia mwaka uyu roka niguo tugukorwo tugithura president uria ugututongoria itena ringi ria miaka 5 turathuranite oro hindi ingi riu 2026 koguo next year niguo tugukorwo tugithurana ringi gatheti ino igakiuga matua ni maingi wa mbere andu aria makoragwo mari kiria kiretwo coalition deals ni igukorwo kuo niguo gatheti ino irauga na deals cia coalition imwe yacio kana cia coalition ni kuga atiriri munyitano wa ciama niguo coalition
nä igåkorwo ikä nä igåkorwo igäcagå flag bearers no gakorwo arä må tongoria wa ciama itiganĩte. Nä kå ragä tuä ka ningä mwaka-inä å yå nä itua rä gå korwo rä inene må no tondå nä guo IEBC ĩgakorwo ĩgĩka mass voter registration, nä kwandä kithia Akenya arĩa marenda gũthurana na njĩra nene mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Ningĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩguo ũhoro wĩgiĩ campaign ya referendum ĩgũkorwo ĩkĩingĩra. Nĩ tũraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi athukia na rĩu nĩ hĩndĩ ndetwe kũingĩra. Hihi nĩ gũgũkorwo gũgĩthiĩ ũguo kana hihi ũguo Musalia arathukagia nĩ ũhoro ũgũthiĩ na mbere? Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga ningĩ ũndũ ũngĩ, itua rĩngĩ nĩ rĩgiĩ ũhoro wa gĩthomo education, gũgatuĩka atĩ senior school nĩguo igũkorwo ikĩjoin grade 10 kana arutwo arĩa mararĩ junior school nĩguo magũkorwo makĩingĩra senior school grade 10. Nĩ kũrehete kĩenji mũtĩ mũno, thirikari ĩgakorwo ĩkĩoya na kiundutho toguo ndakwĩra, na nĩguo kũrĩ na hihi wewe mũciari nĩ ũkĩũĩ, na gwatuĩka ningĩ na Tina Kuppet ithurano ciao irekwo ihinda-inĩ rĩrĩ. In fact ithurano cia Tina Kuppet igwĩkwo kĩhinda-inĩ gĩkĩ January-inĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kwahota kũgĩa na ũgarũrũku ũrĩa arimũ magũthiĩ na mbere na kũramatwo, nacio university nĩ igũkorwo ikĩramata mũtaratara mwerũ ũrĩa nĩ wa ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao. Ũhoro wĩgiĩ economy nĩ kũratuĩka atĩ thirĩ wa Kenya nĩ ũnenehire mũno. Economy nĩ ũtonga wa bũrũri, thirĩ wa Kenya nĩ ũnenehire mũno, na hihi hangĩkorwo harĩ njĩra ĩkũhũthĩka Kenya Kwanza thirikari ĩno ĩkuo rĩu nĩ ĩkũrora thogora wa mũtũrĩre, tondũ thogora wa mũtũrĩre nĩ ũkĩambatĩrire mũno. Nĩ kũratuĩka kwendio kwa honge imwe cia gĩthirikari ta Kenya Pipeline oro ũndũ ũmwe na iria ingĩ igũkorwo ikĩendio rĩu mwaka ũyũ nĩ ũgũtua itua rĩu rĩa wendia wa honge cia thirikari. Ũndũ ũngĩ wĩgiĩ SHA nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno tondũ thibitarĩ nĩ ikoretwo ikĩaga mbia, na thibitarĩ imwe ningĩ igakorwo atĩ ona nĩ ciatigire kuoya andũ a SHA nĩ ũndũ wa gũikarĩrio mbia. Ũhoro wĩgiĩ thirikari ya Kenya cianyitanagĩra na thirikari ya Amerika nĩgetha Amerika ĩgakorwo ĩkĩneo data ya arwaru a Kenya, ũyũ naguo nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria mũno. Nĩ haratuĩka atĩ ningĩ no gũgũkorwo na state program to create employment, mawĩra makaga na njĩra nene mũno, no ũyũ nĩ ũndũ ũgũteithia. Ũndũ wa mũico wĩtagwo the Singapore Dream, gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa tiririoni 5 gĩa gũthiĩ Singapore, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ nakĩo gĩgũkorwo ĩkĩrorwo mũno, na macio nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. No ngathĩti ĩno ya Nation yandĩkĩte grade 10 scandal as learners reassigned after portal closure. Rĩu ĩno nĩ thigithigi ĩtahana, nĩ kũrĩ mũndũ ũrekora aretĩtwo thukuru A no agakorwo ekora thukuru ĩngĩ. By the way ona wakwa ndirorete na gũtuĩka nĩ ndutĩte marũa ndimenyete kana hihi nĩ mũcenjie, no ĩno nĩ ndeto ĩna kĩeha mũno atĩ thirikari no ĩremwo nĩ kuoyana. By the way ũndũ ũndũ mũhũthũ mũno, mũtikanje kuoyana kũu guothe, mũticete macini rĩngĩ, macini ona ndĩngĩnina sekondi 10 kuoyana ĩrĩ computer, oyai mũndũ kũringana na harĩa arĩ. Ndĩkũigua thirikari ĩkiuga atĩ anga nĩ andũ aingĩ mũno marenda thukuru nini, andũ aingĩ nĩo marabatara thukuru ici nene nini. Ũngĩkiuga atĩa ũguo? Ndwĩke ta ũrĩa Matiang'i augire, is about merit and choice. Mwana acagũrĩte thukuru ĩrĩkũ, nĩ ega biũ makinyĩtie mathiĩ thukuru icio, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria. Tarĩ mũndũ wĩna 69 nginya nĩ tuge 72 rĩ, na acio ti andũ aingĩ mangĩtuĩka nĩo mathiĩ thukuru icio nene, gũtakĩrĩ mũndũ ũngiuga we ũtakinyĩtie 69. Anyway, ũguo nĩguo, macio nĩ mamwe ma marĩa ndĩrona thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ngakĩhoka nĩ ũkũgũra ngathĩti ĩmwe ya icio nĩguo wĩonere macio na mangĩ maingĩ. Good morning, ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa we tũrathiĩ tũkĩnyitanagĩra, no ũyũ nĩ mwaka ũrĩa witũ, mwaka mwerũ.
wega mwathani nĩ kũndongoria mĩaka ĩyo mĩthiru nĩ ũkenetie nĩ mwaka ũngĩ mwerũ wakinyĩria ũndeithie njikare ũrĩa ũkwenda mwaka ũyũ nĩ mwathani ũkinyĩire na nowe wiki ũrĩ ndongoragia reke ngũgocage harĩa hothe ndĩ menyagĩrĩra na ũndathimage menyagĩrĩra na ũndathimage ni mwaka ũyũ menyagĩrĩra na ũndathimage na ngũririkania atĩ ndĩna ciringi mirioni 1.5 ngwĩtĩra mũkenya ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga *236*2# rĩngĩ wĩgwatĩre mirioni 1.5 ũtũũre ũririkanaga mwaka ũyũ wa 2026 ndĩrenda gũkũririkania ũhoro mwega mũno mũno na ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũtu ũyũ nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Mutu wa Nice Extra Premium ni mutu wongereirwo proteins, mutu uyu ukongererwo minerals na ukongererwo vitamins. Mutu wa Nice Extra Premium ni mutu ningi ukoretwo thondeketwo wega muno tondu no ngithia haria Nice ni ugukora ati mutu uyu kana haria uthondekagirwo ni handu hatheru muno ona direciria no hakorwo hakinyitirira ka germs hau mutu wa mwanya muno ati no kiuri uguo ndurabatara gitoero ningi hau Nice ri hena mucere o niguo witagwo Nice Pure Mwea Pisori thiini wa Kenya gutire handu ngicamania na Pure Pisori Pisori itari ndukania rotiga hau Nice we wanathie ho ndina mawina uira uyu ni wega ningi njuge uhoro wa mani ati hau ni hakoragwo na mikawa na ni mikawa etatu ihana tenyitanite na hau ni ho ngiria nyama ogo ni kilo imwe ndindeherio onaka tu onaka nuku kanini atia niki gitumi kia njuge uguo tondu thia ugakora atiriri kuri uraria nyama ni warengerwo kanini gagucama ni wanengerwo kanini gagucama iyo racama ni mundu ungi ukwenderio kana nowe ukwenderio injeherie no haria Nice ogo ni kilo imwe ya nyama ni kilo imwe na riko waruga mahoi riri urathie wionere yungigithie hau swimming pool yao guthera a modern fun park a conference facilities a petrol station is ya hau Nice Digital City kuria mwena wa Mwea riria riothe urauma Meru riria urauma Tharaka Nithi riria riothe urauma na guku mwena wa Nairobi urorete Embu onawe urauma kuria Embu tigirira ni waingira hau Nice Digital City na ni ukuona maundu mega na maundu ma mwanya. Good morning. Riu cihandite wega thaa imwe itigitie ndagika igiri uyu ni mwaka mweru mwaka wa 2026 na ndakwira githurano ni kia next year. Happy New Year. Na mithaa rĩrĩ rĩroka nĩguo tũgũkorwo na Reverend Thego Mutahi. Reverend Thego Mutahi niwe munene wa kanitha wa PCEA kana moderator, niwe ũgũkorwo agĩtũtwara mbere ya Ngai mwaka-inĩ ũyũ na atwĩre ũrĩa tũgũikarania na Ngai mwaka-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire kiugo, mũndũ ũrikĩirie Ngai, nĩ wega akorwo agĩtũtwara thĩinĩ wa maundu maria tukwihoka mwaka uyu na maundu maria tungika mega. Mandiko makune ugite wega ni wega muno andu aria marathi na mbere na kwendithiria inoro mwaka mwega muno. Ni wega mundu ugwitwo Ndagitari Muraguri. Ndagitari Muraguri akoragwo ari ndagitari wina masters, ni mundu uthomeire muno na akoragwo kuria mwena wa Kirogoya. Ni aranjira nyendithirie Inoro FM athikiririo thia guku mwaka mweru na mwaka wa mwanya muno muno muno, na ni ngakiuga hatari nganja onawe Ndagitari Muraguri ni ndakwendithiria mwaka mwega. Thaa imwe riu ni yakinya. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga hotani ri wa ciringi 100,000 cia mbere wi hakuhi muno, no uyu tiguo horo tondu uretereria ciringi mirioni 1.5. Mirioni 1.5 ni njui wa miamukira ni ugutura uririkanaga mweri imwe muthenya wa umuthi. No ngĩkorwo ndũgũkĩnyitanĩra ndũkũgeria aria na mũndũ ũrĩa wakwanyu wonaga nĩ arĩ mũnyaka ahota gũkorwo agĩkinya hau. Ũroya thimũ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ nĩ *236*2#. Fidelis agĩikũrũkia bĩnda ũguo
njitanire ciringi 100 cia mbere cietereirie milioni 1.5 iria ngunengera mundu umwe *236 *2#. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Akenya kugomana nyumba-ini cia ihoero undu umwe na cia ikeno mambura-ini ma kunyita ugeni mwaka uyu mweru. President Ruto kuga mwaka uyu niguo Kenya ikwarira muthingi wa gukinya gikiro kia mabũrũri maria mehotete na nitukumurika ndeto iria irahutirie thi mwaka-ini ucio turatirihire. ...2026 will be a watershed year in the story of our republic, a turning point in our march from promise to prosperity. Gitwarugia mwaka mweru wega twerobro gutiga maundu maria maratutubire mwena wa thutha na twoibare citu tutuike ya gwitwara. Thirikari no twende behave tondu riu nginyagia hau ikinyite uria iratutwarithitie corruption ni koretwo ithiete iguru muno na ni turakenera Ngai ni tondu wa gutukinyaniria mwaka uyu mweru wa 2026 ni mwaka wa undu mwega uguka thiini witu. Happy New Year 2026. May God bless you all. May God bless Kenya. Amukira ngeithi ciakwa cia mwaka mweru happy new year ni tariki 1 Januari mwaka uyu mweru wa 2026 tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyaniria mwaka uyu mweru ona ningi ni undu wa gutugomithania na gikeno kinene ngakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Akenya kuma ituri ngurani cia bururi maraire miena ngurani ukungwiri-ini wa mwaka uyu mweru wa 2026 na mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru magana ma aikari mararugiirie mwaka wao kiharo-ini kia Molo igongona-ini ria hamwe riria rirahaririirio ni ahunjia mwena ucio. Aikari makungoire mwaka uyu mweru mari na matanya maingi ati ni ukumagirira makiuga mwaka wa 2025 ni urarituhire aingi na moritie atongoria kurutira wira a Kenya riri ithurano nene cia mwaka wa 2027 ikuhiriirie na oho ritana ria thayo rikirekererio kuri a Kenya othe. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Magana ma aikari neo maragomanite kunyita ugeni mwaka mweru wa 2026 igongona-ini ria hamwe riria rirahaririirio ni ahunjia a makanitha matiganite mwena uyu aria makoragwo rungu rwa iburi ria Molo United Pastors Fellowship. Igongona riria a Kenya mahunjiirio kugia na mwihoko ona thengia ya moritu maria marari mwaka-ini mwehituku wa 2025. The Lord is together with us. Na kwa sababu ya Mungu kuwa pamoja nasi, nataka nimwambie kila mtu aliye mahali hapa, wewe ni shujaa. The presence of the Lord is going to make us might. Kuringana na twahunjirio muthenya wa umuthi na twerwo ni mwaka wa maundu meru, ni mwaka wa undu mwega uguka thiini witu. Uguo ni nguria a Kenya na makiria ithuĩ tuikaraga thiini wa Moro twitikire guikara turiega. Aria twaranirie nao maugite mari na mwihoko munene mwaka wa 2026 maundu ni megukorwo makiagira na makiria thogora wa muturire uhuthe oro hamwe na wonjoria gukorwo ukiarahuka. Na ni turakenera Ngai ni tondu wa gutukinyaniria mwaka uyu mweru wa 2026 na ni turetikia Ngai mwaka uyu ni mwega gukira mwaka ucio rathirire ni tondu ona tukihoya ni twaigua breakthrough nene. Tunashukuru Mungu kwa amani ambayo tumeiona katika Molo. Hakuja kuwa na sarakasi nyingi, hata kama changamoto zimekuwepo, lakini pia tunaona amani imekuwepo
na nasema ni asante. Na kuona mwaka uyu ni wirigirirwo gukorwo na mihango mingi ya uteti, atongoria hamwe na Kenya moritio kuhujia thayo iturine ciothe na gwithema na miario iria ingigayukania muingi. Tuhoere bururi uyu muno na tuthie na mbere kwariria andu aitu uhoro wigie thayo nigetha ona tugikinya mwaka wa githurano tukorwo na thayo. Ninaomba wanasiasa wetu wote waangalie matamshi yao, mambo ambayo wanazungumza, yale ambayo wanaambia wananchi, ningeomba yawe mambo ambayo ni mazuri zaidi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mutongoria wa bururi William Ruto augite ari na uma mwaka uyu mweru bururi wa Kenya ni ugukinyaniria matanya maguo ma kugacira na gutuika ta mabũrũri maria mehotete makiria thiini wa thi. Akiruta ndumiriri yake ya mwaka mweru thingiraine munini wa iregi wa Eldoret, President augite mwaka uyu niguo thirikari ikuruguria tabarĩra iria ikwarira muthingi uyu. President oho ni anireire bara hiyo ya kwitana na njoi cia ibango na dawa cia kulevya, akiuga gutire hindi bururi ungigacira Kenya makiria ma milioni 3 magumirwo ni uriu. Jathani Kamau na ndumiriri ya President ya mwaka mweru. Mwaka mweru na maundu meru. President Ruto ne ugite thutha wa mwaka muhituku gutacukia makinya ma gukuria bururi, riu mwaka uyu mweru wonjoria wa bururi urorete kurungara makiria. Ruto ugite thirikari tikugeria rageria kana guthakarata hari gutua bururi wa Kenya umwe wa mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi. Amu ni mibango iria thirikari yake yarĩire, miario yake kinyitwo mbaru ni munini wake Professor Kithure Kindiki. We are not gambling. We have set our targets, we have begun the journey, and we now have a clear roadmap to make 2026 a defining year in Kenya's history. 2026 will be a watershed year in the story of our republic, a turning point in our march from promise to prosperity, a year that future generations will look back on and say that is when Kenya changed course. And 2026 can only be better in terms of accelerating and building on the foundation that you have provided for us now that the fundamentals are in place. Augite ne rutire gutigirira nuthu ya Kenya na marauma irima-ini ria ukia na gucoka guthondeka meke ya mawira kiondorita kuri muingi wa bururi. Mugathe Ruto augite waki wa kiharo kia ndege kia JKIA reri SGR kuma Naivasha urimi wa mai kaini cia migunda milioni 2.5 ni ukwambiria mwaka uyu gatagati ga tabarira ingi nene bururi-ini. We are committing ourselves to a measurable national mission. We will accelerate the tarmacking of the 6,000 kilometers of roads already contracted and underway across the country, including the Rironi-Mau Summit Road, which will be completed and open for traffic by mid-2027. In this new year, we will also commence the construction of the Naivasha, Narok, Bomet, Nyamira, Kisumu, Malaba Standard Gauge Railway. Mutongoria wa bururi ni acokete akanirira bara ya kurwa na njoi cia ibango na dawa cia kulevya iria gwetani ugwati ukirite bururi-ini na wahota kunina njiaro cia rucio. Nigute maabitha frithi ya kurwa na dawa cia kulevya ni mekugererwo guku akiria ruhonge rwa igoti ukorwo na magoti mwanya ma ucirithia aria marendia na kurugamirira thuguri no ya kwananga bururi. Recognizing these crimes as organized criminal enterprises, I urge the judiciary to consider establishing specialized courts to fast-track cases, to safeguard integrity within the security agencies. Any government official, including security officers, found culpable of facilitating, protecting, or colluding with drug traffickers or illicit alcohol network will be prosecuted and dismissed forthwith from service. President Yashokata akiandithiria muingi wa bururi mwaka mweru wina umithio. Happy New Year 2026. May God bless you all. May God bless Kenya. Ngĩribotera Inoro FM ngĩkwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Na muingi guothe bururi-ini ukinyitanira magongona-ini matiganite ma kuruga mwaka, aikari a itura ria Cuba mwena wa Nyakio Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua nao maratabanirie igongona ria mwanya ria mahoya ma kwamura itura riu. Igongona riu riratabanirio kumana na wiki na kuongerereka muno
kuria riu itura riu rigaruritwo ritwa kuma Cuba na gwitwo Bongo ta uria riakurikanite na hau kabere. Simon Igure na kiagitariria no nĩ tuohorithia Ngai athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini kũmamokio thamaki-inĩ. Mũingĩ wa itura ria Cuba mwena wa Kinangofu Nyandarua ũranyitanĩire na atungatĩri igongona-inĩ rĩa hamwe kwamũra na gũcenjia rĩtwa rĩa itura riu kuma Cuba nĩguo rĩtagwo Bongo ta ũrĩa rĩoĩkaine na hau kabere. Nĩ chairman wa itura rĩrĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte gũkũra itura rĩrĩ ritũ rĩtagwo Bongo handũ ha Cuba. Nĩ marahoya Ngai nĩgetha athiĩ amateithie na andũ arĩa maruta biacara na nginya icio cia njohi tũrahoya Ngai witũ nĩgetha maũndũ macio mothe mathire. O nĩ thutha wa waganu kũingĩha mũno itũra-inĩ rĩu ũkĩrĩkana ũrĩa wagarũrire rĩtwa rĩa itũra rĩu na kũrĩtua Cuba arĩ mwendia wa bangi woma. Maugĩte gwĩtania itũra rĩu na bũrũri wa Cuba nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmarakaria, makiuga bũrũri ũcio na mũtongoria waguo wa ihinda iraya nĩ macukagĩrwo gũkorwo na mĩtugo mĩregenyoku na ũguo makenda kũgarũrĩra itũra rĩao na mwaka mwerũ. Tũrĩte rĩtwa Cuba no nĩ twetĩkia twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ngoma iria ciarathire iria ikuĩte na iria cirĩ muoyo nĩ ciaigua atĩ rĩu ithuĩ nĩ twarĩgana na ũhoro wacio ona magongona marĩa marutaga. Arĩa mokagĩra ũtukũ nĩgetha mahĩngĩce anake aitũ na arĩa mokagĩra rũcinĩ nĩgetha mamahĩngĩce nĩgetha mathiĩ magacoka harĩa nĩ twaharagania ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũgambo ũmwe nĩ maiguithanĩirie kũhunjia thayũ ũrũmwe na wendani o magĩtigagĩrĩra arĩa makoretwo na waganu nĩ magarũrũka na mwaka mwerũ. Njĩtagwo Reverend Daniel na nĩ tũretĩkia kũringana na hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani na wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani twakũma roho ũcio wa Cuba tũrehe hakiri tũrehe roho wa Bongo itũra rĩrĩ rĩkwagĩra nĩ mararĩra nĩ ciana ciao macithomaga na itirathiĩ na mbere mĩgũnda yao ndĩrĩ umithio no tuona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ no nginyagia tũke tũtherie itũra rĩrĩ rĩtuĩke itũra rĩega na rĩa gũthiĩ na mbere na nĩ tũretĩkia ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ. Mwaka ucio wathira wa 2025 nĩ ũrarĩ na maũndũ maingĩ marahanĩkire ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ na marahutia mũingĩ na njĩra nene. Kwanjia o kwĩhĩtithio gwa President wa America Donald Trump ũrĩa rĩu ũgathĩkĩte mawatho merũ ma ũthami na wonjoria, gĩkuũ gĩa Pope Francis na kwĩhĩtithio gwa Pope Leo wa 14 nginyagia mwambũrũrũko wa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z mabũrũri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki witũ mũno wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira agĩtũmũrĩkĩra marĩa marahanĩkire thĩinĩ wa thĩ. Tukiambĩrĩria na bũrũri-inĩ wa America, President Donald Trump ehĩtithirio Januari 20 ya mwaka ũcio ũrainĩkĩrĩire wa 2025. I, Donald John Trump, do solemnly swear. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu akĩanjia gũkinyanĩria watho wa kũrũa na athami arĩa matarĩ na maratathi, kĩrĩa kĩarĩ kĩmwe gĩa kĩĩranĩro kĩnene gĩake hĩndĩ ya kambĩini. Rungu rwa watho ũyũ mwerũ wa Trump wĩgiĩ ũthami wa 14165, mũthami wothe wĩ bũrũri-inĩ ũcio wa America wa kũrĩkana gũkorwo atarĩ na maratathi ma ũthami arahũndũrwo na kwao mũciĩ mĩtũkĩ ona hatarĩ gwetereria itua rĩa igoti ta na hau kabere. Nĩ ũndũ ũtũmĩte ona Kenya karũndo kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩhũndũrwo. Oho Trump no athiĩte na mbere na gwĩkĩra mĩhĩnga ya kĩwonjoria harĩ indo iria irauma na nja ya bũrũri ũcio wa America, igeria-inĩ rĩake rĩa gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake kũrĩ America gĩa kũiga bũrũri wao mbere. Tũgĩthiĩ gĩikaro-inĩ kĩa Vatican mwaka-inĩ ũcio na ũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki thĩ yothe Pope Francis arahurũkire thigũkũ-inĩ ya Easter tarĩki 21 mweri-inĩ wa kana, kũrĩa ahurũkire na mĩaka 88 thutha wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa Pope kwa ihinda rĩa mĩaka 12. Pope Francis nowe hamwe na Pope John Paul wa 12 ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 2005 macemanĩtie na ikuũ ciao me wabici-inĩ. Kanya gake rĩu gakĩoywo nĩ Pope Leo wa 14. Ego Robertus Franciscus Cardinalis Prevost. Mwaka-inĩ ũcio wathira ningĩ mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa thĩ oho nĩ marakorirwo na mwambarũrũko wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa nĩ a thĩ wa mĩaka 30. Gĩtaro-inĩ kĩa
Asia mwabaruruko ta uyu ukionekana njira nene mabũrũri-inĩ ma Nepal, Indonesia, Philippines o hamwe na Bangladesh. Gĩtarũ-inĩ kĩa Asia, bũrũri ũrĩa ũrathukathukiruo makĩria nĩ mwabaruruko ũyũ wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z nĩ bũrũri wa Nepal, kuria kuma mweri-inĩ wa kenda andũ aya ethĩ marũrũnganire na njĩra nene mataũni-inĩ ta Kathmandu magĩtetia hamwe na mangĩ kũhingwo kwa nenda cia ũkinyanĩria, ungumania na wagi wa mawĩra. Macũngĩrĩra mbunge ya bũrũri ũcio hamwe na wabici ngũrani cia thirikari ikĩwacinwo, na hatarĩ kũrĩa marĩngu Prime Minister wa bũrũri ũcio nĩwe KP Sharma Oli agĩcũngĩrĩrio gũtiga wĩra. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na kuma bũrũri marĩa mararĩ na mwambarũrũko ta ũcio wa andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z nĩ hamwe na Morocco, Togo, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nginyagia Madagascar. Na kũu Madagascar ona ũrĩa ũrarĩ president wakuo nĩwe Andry Rajoelina acũngĩrĩirio kwĩyeheria wathani-inĩ kumana na mĩrũrũngano. Ungumania o hamwe na kũhagũka kwa ũtonga wa bũrũri nĩmo mararĩ mateta manene. Mangĩ maramũtirwo rangi mwaka-inĩ ũcio wa inĩkĩrĩra wa 2025 nĩ mbara hiũ gatagatĩ ka bũrũri wa Israel na Iran, kũrĩa Israel ĩrateithĩrĩirio nĩ bũrũri wa Amerika. Mabũrũri maya magĩikanĩria bomu cia rĩera-inĩ na gũtiga andũ aingĩ makua na ngina nguraro. Oho mweri-inĩ wa kanana mwaka ũcio no kũrarĩ na mĩario ya kũgeria kũnina mbara ya Russia na Ukraine ĩrĩ na ihinda rĩrĩ thiĩte na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM tukimurika maria marekĩrĩirwo na kinyi ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ mwaka ũcio wa inĩkĩrĩra wa 2025. Njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra